Tareke ngũcokie hanini. Wĩ mwarimũ wa mathabu? Yes. Arĩa ũiguaga makĩrwo atĩ tuko wapi sasa? Nĩkĩ gĩtũmaga ta rĩu hena mwarimũ wetagwo Mr Mbogo? By the way, Njenga, nĩ tũgũthiĩ gũcerera Mr Mbogo, akoragwo kũrĩa Watuka. He kanitha ndĩrerirwo nĩ chairman. Mr Mbogo nĩ mwega mũno. Angĩonire nĩ ũrakĩga mũno rĩ, nĩ akũhũthagĩria mũrigo, akwĩra mũndũ paper one anga paper two rĩ, weragwo anga hena ciũria ciakoragwo na haha thutha, either probability anga andũ anga algebra, nĩ ũkũririkana? Matrix. Moria marĩ manene. Transformation. Akwĩra ĩka ũguo ĩ, tamba wĩrute kĩmwe, ũkageng'ana, akona nĩ wanyita probability, akagwa nĩ sawa. Ũngĩkaingĩra exam room, ũkamba gwĩka kĩo. Na rĩu nĩ ũkuona o ũguo wauga atĩ rũĩ rũcoke mũkarore maũndũ maya, arimũ nĩ mamwĩraga tene, mũtikagũre buroti harĩa rũĩ rũgeraga, mũtikagũre buroti wetlands, no andũ makahũthia. Na rĩu nĩ ũrona gĩcanjama kĩrĩa twĩ nakĩo, ona tũkiugaga pole kũrĩ andũ arĩa manyitĩtwo nĩ mũtino ũcio. Ĩti riparian land. Riparian lands or wetlands iria Wangarĩ Maathai augaga please mũtigake kũu. No nona rĩmwe rĩ tũragĩteng'era tũgakĩhũthia mwarimũ ũrĩa akwĩraga kĩrathi. He kaũndũ ndaigua ndĩna interest, no nĩ ndĩgwetha twarangie, online learning. Yes, na rĩu rĩu online nazarini learning, yothe mũkamekĩra thĩinĩ wa app kana? Ah, nĩ ũronekana no kwenda gũcoka cukuru tũgũtarĩrie wega. Online learning nĩ ĩteithĩtie mũno bũrũri na andũ arĩa ona matahotaga gũthiĩ cukuru, ta nĩ tuge ta Mũmathai ũrĩa ũrathiĩ na ng'ombe ciake kuma rĩngĩ Laikipia agathiĩ na kũu kũraihu, ena computer yake no ahote gũthoma na akagĩa na that empowerment, tondũ nĩwona rĩu ta rĩu kwaura ũũ cukuru ici citiaraha, no wĩna computer rĩ, ona to ũgĩthiĩ handũ harĩa hatarĩ na maĩ ũgagĩthoma. Ta njĩra atĩrĩ, tondũ no aingĩra o ũkĩnjokagia cukuru, ĩyo nĩ distance learning? Ĩyo tũramĩta distance learning tondũ mũrutwo ũyũ rĩ, ndarathiĩ nginya kĩrathi kĩrĩa wakĩte na na ihiga na Brick and mabati. mortar. Yeah? Rĩu e distance. Koguo kĩrĩa ũreka rĩ, no kĩrathi kĩu ũramũtwarĩra kũrĩa arĩ? Rĩu ũratwara mathomo kũrĩ mũndũ ũyũ. O kĩrathi, o gĩthomo o kĩrĩa gĩthomire kĩrathi. O gĩthomo kĩrĩa angĩthomeire haha rĩ, tũkamũtwarĩra. No nĩ mathomo marĩkũ mangĩthomwo distance na marĩkũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ kĩrathi? Gũtirĩ mathomo matangĩthomwo distance, na nĩyo mentality tũrenda gũcenjia andũ. Online learning ti thĩnjana limited. Atĩa mũthuri? Online learning ti thĩnjana limited. Atĩa mũthuri onawe? Ndĩmenya atĩa gũthĩnja mũndũ cadaver metha igũrũ angĩkorwo nĩ Ũrenda kũnjĩra ndĩna mũtũrirũ haha ngĩhuha mwaki, nawe nĩ ũrathomithia ũhoro wa kĩrĩa, nĩ ũrathomithia ũhoro wa ritho rĩ, nĩ ritho, na handũ ha nyone ritho rĩu, nyone mĩkiha ya ritho rĩu ndĩ gwakwa ndĩ mwĩmuto. Kana rĩrĩ, No onareke ingĩkũria- mwarimũ tũgũtindĩke hanini. Computer ute ciana, tondũ nĩ ndamagĩra ta computer science rĩ, there is a computer laboratory mathiaga, kana engineering, kana gũthĩnja kĩimba, hau online yũkaga atĩa? Tareke ngũrie atĩrĩrĩ, mandagĩtarĩ marĩa me Kenya rĩ, ũrenda kũnjĩra hĩndĩ ĩrĩa me surgery maticonsultaga ndagĩtarĩ ũngĩ wĩ America na akama direct? No ĩyo nĩ telemedicine. Ĩyo telemedicine. Mwarimũ. Already is No, a trend. no, online nĩ version ya online. Tũraigweta ĩyo ĩyo tũtinamĩka. He mũndũ tũraiguire atĩ athomire atĩ pharmacy online, ndamaka mũno. Na nĩkĩo Na ũraremirwo rĩu kũ negotiate mĩcara nganja ya ĩyo nĩyo arutani. tũkwenderwo tweherie, atĩ tũkonaga obstacles tũtingĩenderea as a country. Tũkwenderwo tuone something like opportunity, ta potential, tũngĩrora atĩa iguo twĩteithie. Ta rĩu nĩ ũkwaragia ũhoro wa Kenya Power monopoly na Africa kana Kenya, riũa rĩtũraga rĩaraha. How do you utilize it na riũa rĩu? Nĩ ũndũ mwega. Eh, Anyway, rĩu ciũria icio nĩcio tũrenderwo twĩyũrie na tũtige kuona kĩndũ tarĩ gĩtingĩkĩka. Instead ya kuona potential, ũkanjĩrĩria kuona obstacle, atĩ online rĩu mũndũ angĩthĩnjwo atĩ online, ũga focus on the obstacles, on the negative. Handũ ũfocused atĩ andũ arĩa matarahotaga gũthiĩ cukuru rĩ, physically rĩ, mena opportunity. Mũtumia ũrĩa ũtangĩhota gũthiĩ cukuru tondũ ena kana kanini rĩ, no ahote kũrera kana kau na the same time nĩ arathoma. Mũndũ ũrĩa rĩngĩ wĩ challenged nĩ tondũ rĩngĩ nĩ kĩonje na ndangĩhotana na jamu ya Nairobi, ena online, mũndũ ũcio nĩ ateithĩka. Twĩre atĩrĩrĩ, tondũ tuona nĩ warega kuma hau. Nazarene yũĩkaine na kĩ? What is the core, mama yũĩkaine na kĩ? Nazarini, ũmenye kwanza nĩ Nazarini nĩ kanitha. Koguo gĩthomo kĩrĩa kĩraenderea Nazarene Nĩ religious studies? Ti religious study, kĩna foundation ya ũkristiano. To kĩrĩa gĩatũma ngwĩre tuge nĩguo tũrĩkie rĩ, ta rĩu Nairobi ĩno ĩ haha rĩ, ndigwĩciria no mathomithie medicine online kana mechanical engineering. No icio nĩ rĩu nĩ tũrĩgwĩta hĩndĩ ĩrĩa tũrathomithia. Ngwĩciria tũrathoma ũhoro wa gĩthomo. No twambe tũtige gũconclude atĩ matingĩthomithia. We uga atĩ technology ĩrĩa twĩ nayo currently ndĩngĩ manage gĩthomo ta kĩu. Ndũĩ ta rĩu ta kĩimbarĩ. Nĩ tũkũingĩra, nĩ tũkũingĩra, nĩ tũkũingĩra, nĩ tũgũgwĩta. No no tũtinarĩkania. Ndagĩtarĩ Susan Gĩtau, karibu sana. Ũrĩ oho nĩwona ũrĩa twagĩkire? Nĩguo ndĩrona, ona ndĩrakĩona andũ maraingĩra kĩrathi rĩu, aya magũkĩingĩra gwitũ kwa Tũmacenjie. Ona magĩka nawe na nĩguo gĩkanyu ũngĩmaka mũno nginya gĩkĩona nĩkĩo. No ta njĩra atĩrĩ, Wambui, ko ndathomeire ũtwarithia ndege online. We kũreciria mathomithagio na ndege icio ciothe? Nĩ kũrĩ simulators matanathi kuoya ndege. But let me tell you, simulator no ndina ndinaonio simulator ndĩ nyũmba. I had to go to that particular class. Na no ũrĩtwarwo. I had to go to that particular class That is really to get into a simulator. No ndinaikara harĩa Rwaka. The instructor nja rĩu ndĩ simulator-inĩ, nona ũrĩa yoke ĩgucagio ndĩroreire, nĩ tũrĩingĩra hau. Atĩrĩrĩ, geithia geithia geithia. Ndĩrona nĩ mũrona. Ona driving rĩ, ona driving, ona kabuyu na driving rĩ, no nginya ndonye mũtĩ mũigũ. Hau tũtiregete. Atĩrĩrĩ. Kwarara kĩbara. Hau tũtiregete. Reke tũingĩre ciĩgiĩ ũndũ wa meciria. Oneo no Karibu sana. stress. Oneo no stress. Oneo no stress ngwĩciria. By the way, kũrĩ andũ aingĩ ona maruzire mawĩra. It is also stressful. Monire matingĩhota gũthomithia online. Ũkĩinũka. Karibu sana. Rĩu ngwenda kũgeithia mwĩroreri, tũtirigaine gwa kahinda na nĩ ngenete mũno nĩ gwĩtwo haha rĩngĩ, na ũguo mararia ũhoro wa kwaga thitima gĩcagi gwitũ nĩ Gathũngũrũrũ, na rĩu tũrathiĩ kũhũra mĩeri 2 tũtarĩ thitima. Nĩ nyendete mũno kũinũka weekend, rĩu ndihotaga tondũ ndathi kũu gũtirĩ thitima. Koguo mauga ũhoro wa monopoly wa KPLC, tondũ korwo nĩ tũĩ kũndũ kũngĩ tũngĩheo thitima. Na wa Rispa MCA witũ nĩ ũranjigua, ndiũyũ nake ndiũĩ kana nĩ kaharo kamũremete. Rĩu kũndũ kũu ũkĩmenye wĩici ũrĩa wĩkuo ũtukũ nĩ gĩcagi. Oh, pole. Ĩĩ, na weciria ũhoro wa kũinstall solar ĩrĩa ĩgũgĩkũhe mwaki wega, onayo ndũĩ kwĩna nduma kũrĩa kũngĩ guothe kana nĩ ĩgũtũ kana ĩgũka nayo ĩkwo atĩa ĩkuo. Njoke ngeithie family ya andũ meĩtaga Apple and Honey. Tũkĩarĩrĩria ndiũĩ kana nĩ wa maigua thuri na atumia. Nĩmaiguĩte? Nĩ njũĩ deputy governor wa Kiambu no hayo. Nĩ memba. Very good. Tũrarĩ nao haha Sunday na haha ũguo, mwena wa Kĩamba na hau Kĩrangarĩ, na nĩ ndĩrakenire mũno ndamenya niĩ ndiramoĩ. Ndĩrona andũ acio nĩkĩo maikaire atĩa ũguo marĩaga tũirio twega mũno, gũtirĩ tũirio hau itarĩire. Na nĩ ngenete mũno nĩ ũndũ wa gwĩtwo nĩ nyina wa Shirũ kana nyina wa Ngĩna na ithe wa Ngĩna na mũrothi mũgĩkaga ũguo. Ndĩronire kanitha nĩ ũkũrũgama na family nĩ ikũrũgama na ihiko no nginya irũgama. Rĩu mena thabarĩ marabanga ya South Africa na nĩ marakĩ invite andũ, koguo we na ihũra na andũ anyu rĩ, ũkĩmajoini rĩ, no majoini tũi tũgathondeke mĩciĩ. Njoke njuge nĩ wega ũguo nĩ gũtwĩta rĩngĩ tondũ maũndũ nĩ maingĩ. Ũhoro wa ngwĩciria ũhoro wa stress ũtigatiga kwaria, ũgima wa meciria ndirĩ no ũgĩthira nginya rĩmwe nĩ ona ithuĩ twambĩrĩirie kũnoga. By the way, Tau niĩ wiki ĩno ĩyo ĩngĩ na ĩyo ĩngĩ ndikoretwo ngĩona clients, tondũ mathĩna warora nginya thimũ itihoraga. Rĩu koguo nawe ũngĩaga gũ set aside time wĩrore, nĩ ũkũremwo. Nĩ andũ arĩkũ? Koguo rĩu we ũramba gũikĩria. Ĩni ĩ ndiakwa ndĩrarĩ bũrũri ũcio na kũhana ũguo wa Rwanda, wega wakuo nĩ ũkwĩrorera nĩ andũ a kũu ti anegeni. Ĩ, nĩ ahorera. Ũkaigua nawe nĩweka atĩa, Ĩĩ. nĩwahorera hakiri. Na nĩgetha tu ngĩcoka ngakorwo nani ndĩna hinya. Koguo rĩrĩa ndĩraiguire ona nĩ mwatwĩtwo na ndinenda gwĩciria rĩa kerĩ, ke tũke twarĩrĩrie ndeto ĩto ya ũgima wa meciria. Ũgima wa meciria, April nĩ mweri wa gũkorwo tũkĩrora maũndũ ma Stress Awareness Month, na stress nĩ nyingĩ kuma rĩrĩa mũndũ aigua itata rĩa mbere rĩa mbura rĩkĩgwa, waririkana gwaku ũrĩa kũhana, waririkana maũndũ ũrĩa mũhana. No tũkoretwo twĩ haha tũkĩarĩrĩria ciĩgiĩ economy, tũgĩthianga o ũguo nĩ tũraigua thamu nĩ tũkũingĩra ona harĩ arũme mũno, ũkaigua kwĩruta muoyo na kũraga family. Stress nĩ kĩ? Stress nĩ wega kũmĩdefine na njĩra nguhĩ, atĩ ta rĩu nona ũguo tũkwambĩrĩrie kwaria haha, no ũkinye handũ wone hau nĩ hagĩa stress. Tiga tiga kinya hau, ndũrenda gũthianga na mbere. Mũtũrĩre naguo nĩguo ũhana. Angĩkorwo ũkĩraga o rũcinĩ, ũkeyoga, ũkanyua cai, ũgathiĩ kũrĩa ũrathiĩ, ũgathiĩ wĩra na ũgacoka hwainĩ o wega, nĩ wahota kũmanage tũmaũndũ tũrĩa tũngĩkorwo twĩ tũmĩhĩnga gatagatĩ-inĩ. Koguo tugaga stress nĩ kĩndũ gĩothe kĩngĩingĩra thĩinĩ waku gĩcenjie kĩndũ kĩrĩa twĩtaga routine ya mũtũrĩre waku wa o mũthenya. Atĩ rĩngĩ niĩ ndĩ Njenga, nĩ njũkaga wĩra-inĩ, ngarĩkia wĩra wakwa wega na ngainũka, no mũthenya ũyũ ndaroka gũkũ nĩ niĩ ndĩronekana inegene, nĩ niĩ njihũrĩtie maũndũ maingĩ, nĩ niĩ negative. Ũgacoka ũgakorwo nginya wĩra ũcio nĩ ũnogire, ona ũrĩa ona ũruta quality nĩ thire thĩ. Ũmenye we he kaũndũ gakũingĩrire, na kau nĩko twĩtaga stress. Gĩthũngũ nĩ gĩkoragwo kĩ raithi gũtarĩria atĩ nĩ kĩndũ gĩothe foreign gĩa kũingĩra gĩacenjia ũrĩa ũkũfunctionaga. Koguo he ũndũ wagerera waremwo nĩ kũhũrana naguo, wacenjia tombo waku, tondũ tombo witũ, rĩrĩa twacoka twaria ũhoro wa meciria, tugaga nĩ tombo ũkĩruta wĩra, that our mind is brain in action. Na rĩu mind itũ ũrĩa ĩciragia nĩwe ĩtũmaga tũgĩe na mawĩigui fulani, tũgacoka tũkagĩa na ciĩko ikarũmĩrĩra. Atĩ angĩkorwo ndeciria ũyũ rĩu nĩ thũ yakwa, koguo ngwambĩrĩria gwĩciria ũrĩa ngwĩthemba kana ndĩmũ-attack kana ndĩmũgũthe. Koguo rĩ, mawĩigui marĩa manyingĩra haraka haraka rĩ, nĩ guoya kana marakara. No ti andũ aingĩ makoragwo magĩthikĩrĩria ũguo, Njenga, atĩ kũhorera. Na nĩkĩo ndĩraugire rĩngĩ mwahota kwĩrwo nĩ mũndũrũme mũigue wega, tondũ nĩwe ũthomithagia mũno ũhoro wa mindfulness, eh? Atĩ andũ aingĩ rĩrĩa kwagĩa na stress nyingĩ rĩ, nĩwonaga ũrĩa mahiũkagĩrwo nĩ maũndũ. Ta rĩu ũkona nĩ wagio nĩ mũndũ kũrĩa traffic jam-inĩ, mũndũ mũhoreri na wahota kũ manage stress rĩ, ndaumaga ngari yake athiĩ akanegenio ũrĩa ũngĩ, tondũ gũtiga yaku ĩgĩtwarithio thutha. Rĩu koguo kaũndũ gothe gatũmaga wambĩrĩrie gwĩka maũndũ mũgarũ na ũrĩa toĩ nĩguo kwagĩrĩire, ũmenye we nĩ wĩingĩririe stress. Meaning rĩngĩ ingĩenda kũingĩra nĩgetha ndikandikĩre, stress nĩ affectaga ciĩga nyingĩ cia mwĩrĩ witũ na ĩka affect maũndũ maingĩ ma mũtũrĩre witũ. Ta rĩu ingĩaria ũhoro wa ciĩga, Njenga, ingĩkũria thaa ici rĩ, rĩrĩa wĩna stress rĩ, mwĩrĩ waku ũkwĩraga atĩa nĩ wagĩa stress? Nĩ pati ĩrĩkũ ya mwĩrĩ ĩkwĩraga? Kũrĩ andũ maturagwo nĩ mũtwe. Karĩo nĩ mũtwe. Kũrĩ mũndũ ũturagwo nĩ nda, kũrĩ mũndũ ũiguaga ciĩga ciake nĩ irehire thĩna, kũrĩ mũndũ ũngĩthiĩ nginya kũharwo, kwĩ mũndũ ũngĩ angĩrĩa mũno. Rĩu mwĩrĩ he ũndũ wacenjia. Kwĩ andũ amwe nginya maugaga matirona wega, ũkona mũndũ aragwa ovyo ovyo, vision nĩ ĩtuĩkire impaired, kana ũkambia kũigua maũndũ matarĩ mo, atĩ wanjĩta ngui we, mũndũ akarigwo ma nĩ njĩtanire ngui. Koguo he handũ hatanathiĩ wega. Okorwo nayo nĩ mĩkĩre ya maũndũ very simple, maũndũ very simple, wĩrĩga rĩ kũhĩngwo ũkagwa. Tene. Nĩ tene. Rĩu ngĩona ũguo we wĩ client mwega wa haha. Ĩĩ, ona no uge this is an example of a mindful walking man, tondũ kaingĩ mũndũ mũgima akĩgwa o ũguo, ũmenye hakiri ciake ci kũndũ kũraihu mũno, ona kũgũthithia ngari kana kũgũthwo nĩ ngari. Tũmaũndũ nginya ona nyũmba nĩ tuge gũcuria cai, iria, mind yaku ĩ haraihu, already we wĩna stress. Koguo nginya mĩkĩre itũ. Ũrĩa ũngĩ nĩ socially, ta rĩu wahota kuona Waihũra nĩ endete kwaria mũno, gũkena, ũkona ũmũthĩ ũka mũthenya mũgima ndathekete, ndarĩtie, ndũkĩmenye he kaũndũ kamũingĩrire. Rĩu socially wahota kuona kũrĩa andũ meheragĩra andũ, mũkarigwo ng'ania athire kũ. Na kũrĩa andũ nao maingĩranaga mũno, mũndũ ũtathiaga kĩrabu ũkamwona rĩu ndarahwa kĩrabu, mũndũ ũtaragia mũno nĩ hĩndĩ aria mũno. Rĩu ĩyo nĩ socially. Ndenda wone ũngĩrora mũndũ na njĩra icio ciothe. Wahota kũrora ũrĩa ũngĩ nĩ ũhoro wa nginya kanitha, reke tũgwĩte ũhoro wa kanitha. Ũkona kwĩ mũndũ ambĩrĩria kũnegena, maruta nĩ maingĩhire mũno kanitha. Ũrĩa ona ndirĩ thikũ ici, igue, Kana stress nĩ ndano maingĩhire. Ole, ole. No rĩu warora rĩ, tene maũndũ maya arauga matũrĩte marĩ okuo. No rĩu nĩ ambĩrĩria kũmona na njĩra ĩngĩ. Okorwo nĩ ta kũu tũkoragwo wĩra-inĩ, ai. Wahota kuona ta nĩ tũkoragwo na mũtandao. Ũkona ũrĩa andũ mararia haha, andũ a kĩongo gĩtirĩ ha hamwe, nginya ũrĩa mũndũ arapost. Ũkona mũndũ ũyũ ndarĩ sawa, ũyũ ndarĩ sawa. No nĩ andũ aigana mahotaga ku analyze maũndũ mau mothe. Ũgacoka ũkarora ũhoro rĩu ũrĩa andũ ta acio ũrauga nĩ merutaga muoyo. Pati ĩrĩa tuonaga yahutio mũno nĩ ĩrĩa tũmĩtaga spiritual well-being. Ũhoro witũ wa gũkorwo tũkĩingĩrana na ũhoro wa Maũndũ kũgĩa na ma kĩroho. mwĩhoko ma kĩroho. And you know we are spiritual in nature. Ũkona mũndũ nĩ aga mwĩhoko biũ wa mũtũrĩre. Ena indo akwĩra ici ciothe nĩ tũhũ. Ena mũtumia mũthuri nĩ tũhũ. Ena ciana ici ciothe nĩ tũhũ. No ũkona nĩ ambĩrĩria kwaria maũndũ nginya ma gũkua na kwehera. Kaingĩ tugaga atĩa? Mũndũ ũrĩa nĩ eharĩirie gũkua. No mũndũ ũrĩa nĩ anogire. Nĩ anogire nĩ mũtũrĩre, nĩ anogire nĩ maũndũ mothe. No tũtingĩmũigua tondũ rĩrĩ tũtio. Mũndũ mũndũ ũraria ũhoro wa gĩkuũ kaingĩ. Exactly, mũndũ mũno. Ta rĩu ingĩkua, rĩrĩa ngakua, One. mũndũ ũcio nĩ Na mũndũ njenga ũgoka na stress. thuti ya black. Ũcio rĩu ona nĩ mũndũ highly depressed. Koguo rĩu ũcio rĩ, ona nĩ aumire stress ya rũga yathiĩ depression. Tondũ you can only start talking about death. Ũkwambia kwaria ũhoro wa gũkua wagĩa na depression. Nĩ waga mwĩhoko biũ, na nĩ wanoga nĩ thĩ, na nĩ wanoga nĩ maũndũ mothe. Koguo kũrĩa ũrona kwega kwega nĩ kũrĩa gwa kũhorera kaimana. Na ndĩrakwĩra makoragwo metereire ona nĩ methaga gacĩra kau. No andũ aingĩ tũtikiraga tũkĩenda kũmenya atĩrĩrĩ, thabarĩ ya mũndũ ũyũ agĩgakinya haha rĩ, ta rĩu niĩ Wambui ũguo hana nĩ ndĩrona tũmĩaka tũingĩ twa gũikaranga Waihũra. Atĩ nyambĩrĩrie gũkwĩra rĩu next year mũgebanga gũka mathiko makwa, mũgebanga, we kwanja kĩmwana gĩakwa gĩkĩguna no gakorwo wĩ hau. Wanyita? Andũ tiga makorwo nao nĩ maindress rĩ, yani mareciria mathĩna mao rĩ, no wagĩrĩirwo nĩ gũka kũnjũria Wambui ũngĩaria maũndũ maya ũũ nĩkĩ? Nĩkĩ gĩthiĩte na mbere? No andũ aingĩ rĩ, twaragia mũndũ akua. Na nĩ Atĩ na nĩ araugaga. araugaga. We cannot wait. Tũrakĩrirwo mũnene wa jeshi. Augĩte atĩrĩrĩ, ingĩkua mathaa 72 matigathire. Na gũtirĩ mũndũ warũmĩrĩra why 72 Na hours. ngaigwo harĩa. No nĩ ũcemanagia na gũkũ tũrĩaga mbũri ũkaigua mũndũ auga atĩrĩrĩ, Njenga, niĩ ngwenda gũcinwo ta ngware. Nĩ ngenda Arĩ joke. gũcinwo. Arĩ biũ. Icio nĩ science. Iu maũndũ mau mothe. Icio nĩ science. Nĩ tũtige Ĩkorwo inyuothe kũma take mũrĩ for arwaru. granted. Akĩrĩ guo rĩu nĩkĩo ndĩrakwĩra andũ marathiĩ tũmakage rĩrĩa mathire. No No rĩrĩ, mũndũ nĩ no rĩu kabui arakwĩra ũrakora ndeto. atĩrĩrĩ, na gũtirĩ kwega. Njenga ũrakora atĩrĩrĩ, wathũka hanini handũ ha ũthiĩ thibitarĩ ũgathiĩ kwa andũ a mĩtĩ. Rĩu thĩna nĩ hau. Nĩwona, nĩ Nĩ ndawa cia kwaga. mĩtĩ. Mũthuri ndĩronire aranjĩrire atĩrĩrĩ, nĩ thiaga hang'ania arandukania atĩ rĩu angĩkorwo hihi nĩ ararĩo nĩ nda, atukanĩrio kĩgwa, anga mũngirima, anga andũ, akanjĩra na ndanyua honaga mĩeri ĩyo ĩtatũ. Tatũ. Ũngĩ nake rĩ agathiĩ kũrĩa maũndũ mothe ma stress Njenga maratuĩka mararutwo to nĩ ngoma. Mũthuri wĩtagwo Njoroge atĩ maũndũ mothe Njenga nginya maku ma kwĩremwo na makĩ na Nĩ ngoma. atĩ mothe ũrathiĩ Nĩ ngoma. kũharaganio nĩ ngoma. Society setup yayo Tondũ nĩ hakinyaga ĩya. handũ mũndũ akaga ku explain scientifically, ũkaga anja. Rĩu ũrĩa ũngiuga no ugire nĩ ngoma kana nĩ caitani, na tena tondũ ndũrenda kuoya that responsibility. No na rĩu ta nĩ tuge ona mbura ĩno yurĩte ũũ, no igua andũ makiuga hoerwo ĩthire. Nĩ caitani ũrehete maũndũ maya mothe. Okay, no kariganĩrwo kũrĩ mũthenya ũngĩ tũraturagia maru tũkauga Ngai tũhe mbura, na nĩ atũhe mbura. No rĩu tondũ nĩ yoka mbura ĩno rĩ, no na tena nĩ arehe maũru mangĩ, tũkanjia kuga nĩ caitani. Ona gũtuĩka nĩ andũ nĩ magĩkuĩte nĩ ma, no tũtireyũria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ twetia mbura ĩno rĩ, yoka rĩ, nĩ twĩharĩirie Tũgeka atĩa nayo? Tũgeka atĩa nayo? Ta rĩu nĩ ũrona mbura ĩno maĩ macio nĩ mathiĩ nginya kũrĩa iria-inĩ. Marakinyĩra. Gũgĩkinya mũthenya ũngĩ rĩ, no ũkaigua tũkĩanjĩrĩria kuga gũtirĩ na maĩ, thirikari nĩkĩ ĩreka na gũtirĩ na maĩ, gũtirĩ na irio, nĩkĩ thirikari ĩngĩka? No thaa ici maĩ marorete kũ? Marorete iria-inĩ. Koguo na maũndũ maya tũrona ma stress, stress ti njũru, harĩ stress njega tondũ nĩyo ĩragũ push wĩke maũndũ marĩa mega. A stress rĩu hakinyaga handũ rĩu ĩgakĩra, ĩgakĩra nĩ njano, rĩu ũkaremwo kũmĩ manage. Rĩu waga kũmĩ manage, rĩu nĩguo ũkĩona nĩ ũraigua ciĩga ciaku nĩ ũnogire, ũrokĩra rũcinĩ ũkaigua bana ũmũthĩ karĩrĩ nĩ ũraigua nĩ ũnogire tondũ ndũrahota kũ manage stress. Na nĩkĩo ũrona rĩngĩ ona ithuĩ athuri rĩngĩ ndũrahota kũ manage stress, ũgeka atĩa? Ũgathiĩ ũkoya kanyamũ harĩa nĩguo ũgerie tarĩ ũkorwo kaũndũ, yani maũndũ ma stress nĩ tamba kũmarũgamia, no marĩ oho tondũ wacoka watuĩka sober rĩ, ũrakora iya matirĩ marathira. Nona na rĩu nĩguo tũrauga gĩthomo no gĩkĩ. No nyue ĩrĩ ya mĩago. Ũguo noguo akuga nĩ ĩrĩ ya mĩago. Tondũ rĩu Ũgakora nĩ ĩkinyire kwĩna ĩtatũ. Option ya gwĩtia chai thaburia ng'ima kana kĩbũyũ ka twĩrĩ twa mũthuri. Ona ndũnyue maĩ mathambie mwĩrĩ, ũrarega kuona option ĩyo tarĩ option njega nĩkĩ? Na nĩguo tũrauga mindfulness rĩ, nĩ ũrenderwo wĩikare wĩyũrie ciũria, wĩcokie kamũcemanio, uge okay, ndĩna stress, ona ũyũ ena stress no ndakinyĩte hau. Yeah? Rĩu nĩkĩ ingĩka? No ũmenye wĩna Mũndũ nĩ ekwĩmenya. Nĩguo ngwendaga kũria atĩrĩrĩ, nĩ ngũigua rĩu ndĩna stress tondũ rĩngĩ ta rĩu ũcio ũrĩa anjia kuga na niĩ rĩrĩa ngakua na niĩ ingĩkua ĩ ũkaigua tũmĩhwa tũu. Ndarĩ na mũndũ mũthenya ũngĩ, I think a couple of days ago, aranjĩra, ndamũria nĩkĩ mũndũ ũtararĩa, anja ĩhĩ ona nyuma thibitarĩ, aranyonia rũrĩmĩ erũmĩte a big chunk ya rũrĩmĩ. Ndagĩtarĩ aramwĩrire nĩ stress. Mũndũ wothe wĩrũmaga akĩrĩa nĩ concentration yaku ndĩrĩ ho. Focus. Yeah, mindfulness. Aracoka aranjĩra atĩrĩ nĩ ĩranjĩtie na rĩrĩ na tũthundo twĩ na ruo mũno rũrĩmĩ. Ndagĩtarĩ aramwĩra na rĩu ũyũ nĩ stress, ũngĩkanagĩa na tũthundo tũu, hurũka, relax, tigana na maũndũ mothe. Ng'ombe ĩrahiũkĩtie iria, tigana nayo, ona no ĩthĩnjwo. Aranja anjĩtie na tũthundo twĩna ruo mũno rũrĩmĩ. Ndĩrĩmenya atĩa ndĩna stress? Ndĩrehota atĩa? Tiga rĩu arathire arerwo na nĩ ũndũ arerũmire ũru biũ. No. Ndĩrehota atĩa kũmenya rĩu nĩ nyanjirie kũgĩa na stress? Na nĩkĩo gĩthomo gĩ bata na awareness. Ona to tũraria haha ũrĩa tũraria, mũndũ ũrĩa ũrathikĩrĩria athikĩrĩria ũrĩa tũrauga rĩ, nĩ arateithĩka. Nĩkĩo gĩthomo tugaga nĩ gĩa bata. Ya, to mũhaka gĩkorwo atĩ nĩ atĩ ũthiĩ kĩrathi ũgathikĩrĩria TV, ũgathoma, ũgathiĩ kanitha, ũgathikĩrĩria online ĩyo mũrarega, ũgathikĩrĩria. Tũtiregete. Ũgakorwo na awareness. Tũtiregete Awareness online. nĩ very important. Ya, na nĩwona rĩu ũguo tũraria harĩ mũndũ ũngĩ ũrauga okay, kumbe ona ũyũ ti mũrimũ atĩ wa parasite kana ndũĩ, nĩ stress. Koguo nĩ hakuoya time, nĩ practice. Ndũngĩũkĩra ũguo tu ũmenye atĩ ĩno nĩ stress. Eh? Njoroge tũkũria atĩrĩrĩ, tũhũthĩria maitũ maitũ kũrĩa Kamĩanda. Aigua nĩ ndĩrarĩo nĩ mũtwe, ndĩgũcia aigua. Hi, nĩ ndahiũka nda, ndĩna thĩna. Ĩhĩ, ũrĩa nyonaga atumia makĩmakaga wongo ũcio rĩ, stress rĩ, tiga ũguo ũrauga awareness rĩ, ona harĩ mũndũ ũtarĩ wathoma ona kĩ, tondũ toguo tũraria ũhoro wĩgiĩ andũ acio magĩikarĩte mĩaka mĩingĩ, nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ gĩkĩ niĩ mwene ingĩmenya atĩ ndĩna stress kana hena gatithio harĩ maũndũ marĩa harĩ mũtũrĩre wa ũrĩa ũkĩraga, maũndũ marĩa tũtindanagia na njenga, atĩ hihi ndũngĩre hena stress? Ta rĩu ona ũngĩrora nĩ tuge ta mũkũrũ wakwa na gũtuĩka nĩ ahurũkire, angĩagirwo nĩ andũ kana rĩngĩ tũmũgie, no kũigua akiuga nĩ mũratũma nginya mũtwe wakwa ũture, eh? Kana niĩ ndathikĩrĩria ũhoro ũcio ndaigua mwĩrĩ wakwa wacenjia. Nĩ andũ no magĩthiĩ itũũra-inĩ mwanjĩrĩrie rĩngĩ kwaria ũhoro ũtarakenia ngoro, no wathikĩrĩria mwĩrĩ waku ũkaigua harĩ kaũndũ kacenjia, ti ũrĩa ũrarĩ. Ti ũrĩa wa mbere no uge tũrarĩo nĩ mũtwe, tũrarĩo nĩ mũtwe, ũkaigua ciande nĩ ta ũkuĩte kaũndũ, rĩngĩ wokĩra rũcinĩ ũkaigua mĩnoga na ndũkĩra irio ũgĩcimba. Tũmaũndũ ta tũu, tũmaũndũ no mwaka ũkorwo wĩ very very keen, eh? Iguo notice kana wone ũrĩa mwĩrĩ waku ũracenjia. Marakara. Ona marakara, no kũigua mũndũ akiuga ndĩrenda kũigua inegene, niĩ ndiendaga marakara, tondũ nĩ amenyaga manjĩrĩria gũikanĩria ciugo harĩ ũndũ iguaga mwĩrĩ-inĩ wake ũngĩũgitwo, ũngĩũritũ, kana rĩngĩ ũkona kũrĩ andũ angĩ ona matendaga kũigua, rĩngĩ harĩ kana karanyitirwo nĩ mũtino, maũndũ ta macio. Kũrĩ andũ maiguaga ũhoro ta ũcio ũkona nĩ acenjia. Na rĩngĩ kahuana ta arwara. Mũndũ ũngĩcemania ta rĩu nona kando twĩna haha itũ ya kamera, ingĩcemania nake nyone ethikĩire one kana gũthita, nĩ gũthita, gũthita nĩ kũira mũno. Ũrĩa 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 tau hena mũndũ twĩna njenga tũĩ atũrae mũthitu tũmwĩrĩ tũkamũteithia gũtiga gũthita rĩ, ũkona mũndũ ũcio ti ũrĩa e mwaraganu, nĩ ũrona mũndũ ũcio ũthiũ ũcio nĩ ũcenjetie. Ĩyo no sign ya stress. Ona tiga stress, ndũĩ kwĩ maũndũ maingĩ beside stress. Rĩngĩ no akorwo harĩ maũndũ ta rĩu ta athuri ta ithuĩ, no ũkore rũcinĩ mũndũ ena kĩũthiũ kĩu ũrauga gĩbani, rĩngĩ mahĩtanirie na mũtumia wake, kana ũkona barabara ahũra U-turn kana left turn o rita rĩmwe, na rĩngĩ wamwĩra nĩkĩ mũthee ũkona agũikĩria moko. Icio nĩ signs. Andũ ũkĩyaragĩria ona kwĩyarĩria rĩngĩ, kana ũkona mũndũ nĩ ahũrire mahoni maingĩ matarĩ nako, agĩikagia moko. Rĩu we wĩya nĩ ũramenya ũyũ ena maũndũ atarĩkĩtie, kana maũndũ mangĩ marĩa okĩrire akorana namo. Rĩngĩ ona nĩ mwana, rĩngĩ ũkĩrie ũmwĩre dadi ira nĩ tũrerirwo tũcoke na kĩrĩa cukuru na tũrerwo ũmũthĩ tũtigũthiĩ, na hĩndĩ ĩyo rĩngĩ ũrĩ ona kũmbũrĩ, no na rĩu nĩ watuĩka disoriented. No ndĩraigua nĩ ta ũrageria kuga maita maingĩ no wonirwo nĩ mũndũ ũrĩa mũraikarania nake, kana that is one thing. No we mwene kwĩmenya ti raithi. No nawe rĩ nĩ hinya, sometimes nĩ hinya. Ona niĩ rĩmwe nĩ ngũthiĩ thibitarĩ ngauga nĩ ndĩrokĩra ngaigua mwena ũyũ karuo ũrarĩ okay, no ũtukũ ũkaigua mwena ũyũ hena kĩruo kĩrakũgia na gĩgaikara, ndiũĩ kana no waigua kũgũrũ kũmwe gũturĩte biũ, na ũgathiĩ nginya thibitarĩ ũkabanga raini, no wageria gwĩcũrania rĩ, ũkona aca harĩ kĩũndũ tũngiuga unfinished business. Kana ũraire ũgĩtarania maũndũ. Ona rĩngĩ ti ũraire, rĩngĩ ona nĩ thikũ 3 kana wiki, kĩũndũ kĩu watuire nĩ gĩathira, no kĩrĩ o mwĩrĩ-inĩ waku. Ndũ acceptĩte. Ta rĩngĩ ona wahota kũ lose, let's say a loved one, mũndũ wendete agagĩkua, no ũgakorwo wĩna ũronania wĩna kĩrĩa, wĩna hinya mũno, ndũnarĩra, ndũnarĩra na ndũneka kĩ. Ĩĩ. No after rĩngĩ kĩndũ ta mweri kana week, rĩu rĩu nĩ kũrĩra rĩu ũkarĩra, ũkona biũ mũndũ ũyũ nĩ acenjia, ũkaigua mĩnoga ndĩrathira, tondũ ndwarĩkirie kĩrĩro kĩrĩa, no kĩragũbuata, ũkaigua nĩ ũnogire biũ, tondũ ndwatekire time wĩke atĩa, ũrĩre maũndũ maya moke mathire, o accept nĩguo move. So to no ũra grief. No ũra grief. Ona maũndũ maya mangĩ mara cause stress nĩ kũrega kũ accept. Na no wa accept rĩ, no ti kuga atĩ no accept koguo hatirĩ ũndũ ũgwĩka. Hapana. To no nginya kũgĩa na healing. No, no, no accept na then wĩyũrie atĩrĩrĩ, what next? Kabũi ta njĩra atĩrĩrĩ, ingĩinũka ngũre tu kamũbi gakomete hau karĩ o thayũ oro ũguo, ndĩkaringe rũhati. Akoria ki. Ĩyo nĩ sign ĩna stress. Ĩĩ nĩ mũno. O hau kĩambĩrĩria ndĩmwĩrire atĩrĩrĩ, twambe tũrore mwĩrĩ. Na mwĩrĩ ũheanaga 99.999% Ndũhenanagia. ũhoro wa ma. Ndũhenanagia. Na maũndũ mau magwetwo haha ũngĩongerera maingĩ rĩ, ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wathiĩ handũ ũkambĩrĩria gũthigina o rĩmwe. Okorwo nĩ ta ithuĩ rĩ, na ndũkinyĩte menopause ya atumia. Nĩwanyita? O rĩmwe nĩ wathigina. O rĩmwe nĩ wagũrĩra ngoro yaku yambĩrĩria kũhũra. O rĩmwe nĩ waigua tũgũthiĩ kahinda. Mwĩrĩ ndũhenanagia. Kana tũgacemania nawe na tũtirĩgaine. Ona rĩrĩa twĩtanaga mathigũkũ kũrĩa gĩcagi. Ũkona wageithio nĩ ng'ania. O rĩmwe. Tata wa Nairobi. Exactly. Maũndũ magatho. Ũngĩrũmĩrĩra wakira ũngĩkorwo wĩ mindful, ũguo Kahenya arauga haha. Angĩkorwo wĩ mindful, nĩ ũkauga kaũndũ kau nĩ ngũkaigue. Ũkaiguĩte. No nĩ andũ aigana makinyaga hau. Nĩ Makuga anini. nĩ ngũkaiguĩte. Tondũ no nginya ũthikĩrĩrio no mũno nĩ andũ makũĩ. Exactly. No mũndũ ũtakũĩ. Ũrĩa ũkũĩ rĩ, reke ngwĩre tondũ tũrenda kweheria andũ rĩrĩ, ũrĩa ũngĩ. Tũrenda kũrehe we. Mindfulness. Tondũ wahota gwĩciria we mũtumia waku nĩ egũkũmind. Ũgathira. We nĩwe ũrĩa mind. Ũgũthike. Ĩni. Ona atagĩkũĩ. Ta rĩu acio Apple and Honey rĩ, tũracemanirie nao family ĩyo rĩ, ndetirwo impromptu ona matiũĩ kwĩ mũndũ ũroka. Ngĩaria ta maũndũ hau. Makĩnjĩra we watwĩra tu maũndũ andũ makoragwo hinya gũtwĩra. Na ngĩmera andũ aingĩ nĩ mũtiganagwo nginya gĩkuũ-inĩ ũtoĩ mũthuri waku ahanaga atĩa wega kana mũtumia waku. Ũragie ũcio nĩwe. Ĩ mararia ũhoro wao. Ĩ nũ ũyũ mararia? Ĩ kararĩ mũndũ wa bata atĩa? Na rĩu gũkũ ndĩramwĩe ngati. Gũkũ ndĩramwĩe ahana. Ĩ kaĩ mũtumia wakwa ararĩ wa bata atĩa? No tũgwenda tweterere nginya hau. Tũkwenda we wĩiguage, nĩgetha we ũkagĩa na thayũ thĩinĩ. Wona wagĩa thayũ kĩrĩa ũheanaga. Na ũngĩrora Jesũ tondũ nĩamenyire nĩ tũkamaka mũno arĩkia gũkua rĩ. Rũgano rwake na ndũmĩrĩri yake arĩkia kũriũka warĩ kĩ? Gĩai na thayũ. Gĩai na thayũ. Na mũgĩe naguo kũna. Good. Ũcio mũtumia waku, mũthuri waku, egũkũhe thayũ ũcio, egũkũhe kanya kau ga kwĩitũrũra, angĩkorwo we nĩeyũĩ. Koguo tũtirenda we uge rĩu mũtumia wakwa nĩwe ndĩrĩroraga, mũbea witũ, pastor witũ, kĩ kĩ, tũrenda we wĩmenye. Ũkemenya ũguo tũrauga haha. Na nĩ wangenia tondũ we ũkĩaria ũguo ũraria rĩ, ũguo wauga atĩ ũyũ mũrataguo erirwo amba ũrũgamie mothe. Kana nĩ ngari ĩtarathiĩ wega, kana nĩ kĩamba ũrũgamie mothe wambe ũkome. Ũngĩhota gũkoma. Ũngĩhota gũthiĩ kũu, tondũ tiga kwĩra ta rĩu nĩndĩraigua ũru kũrĩa gwitũ gũtirĩ na thitima. Thiaga ngaikara hau mũgũnda-inĩ, ngarora makorobia mau, ngarora mĩtĩ hau mĩraihu. Okorwo nĩ harĩa kaburi ka andũ arĩa andũ makĩhurũkagia gĩcagi-inĩ gũkinya hau ũkambia kwĩyũria tũmaũndũ tũtererirĩte na kĩrĩa kĩreka atĩa kĩragũ stress. Tondũ rĩrĩa ũgũtindia mind yaku kana meciria maku gwĩ kĩũndũ gĩkĩ kĩragũ stress, noguo ũrathiĩ ũkĩrugaga nyũngũ ya ũru na nyũngũ ya haro na nyũngũ nginya ya kũraga. When I say kũraga, ta nĩ ũkarora andũ airĩa nginya makinyaga handũ ha kũragana. Nĩ kaũndũ wagereire ũkĩrũmwo nĩ kweherera, ũkĩrũgama hau, na nĩkĩo ngũmuvaga kuma gwĩ stress ngathiĩ ngaingĩra nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ tũkoragwo tũnyitanĩirie na stress ta mau ma grief. Ti we nĩ wamenya he kawĩra ndaheagwo gĩtũma ndikaheo kawĩra kau, rĩu ingĩrĩ mũtongu mũno, nĩ ingĩrĩ CEO wa kambuni fulani, tiga nĩwe Njenga, no nawe nĩ ũkamenya. Koguo ni ndĩ mũndũ watitikania maũndũ, ndiahonire. Koguo kanya karĩa ngona Ndakũhithia njũgũma. Exactly. Mĩciĩ gũtikoragwo ũguo, ihiko-inĩ gũtikoragwo ũguo. Ngoro yaku Community ĩtũire gũtirĩ. Mawĩra-inĩ nĩ maũndũ. kũrĩ ũguo, mũndũ ũyũ gũtũra gũcemaga, no ũcio nĩ mũndũ mũrwaru, no korwo no ahote kwĩmenya, ahote kũhona rĩ, ma mũndũ mũhonu na mũndũ wĩna thayũ wa thĩiniĩ, ona ndonaga bata wa andũ arĩa angĩ kũmonoha. Ta njĩra atĩrĩrĩ kabũ, nĩguo Njenga tũtongorie, no ũthiĩ kanitha, mũndũ ahoe ũira, arute ũira ũigana mũkwa. Kanitha nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ona ĩna systems cia kuona rĩngĩ kana mũndũ ahoe rwĩmbo kana kũhoithia, akahoithia gĩtemaga rĩngĩ. Kana kũhunjia, ũkona ma mũndũ Kũhunjia. ũcio Gũtema andũ. Ũcio nĩ agũkĩte gũtemenga andũ, wende kuga andũ marwarĩte kũndũ guothe, kana Kũndũ mwarimũ kwa guothe. mũhiano. Yeah. Rĩu kwĩna arutani matũhũraga mũtĩgo mũrĩ arutani. Agĩtũruma. Njega kwĩna twĩ primary twahũragwo nĩ mwarimũ, ũkeyũria atĩrĩrĩ, mama ma ihĩtia rĩu nĩ rĩkũiganaine na mahĩtia macio ĩ ũrĩa ũkĩhĩa oro ũguo nĩ njaganu, no wona mũringĩrĩ ũrĩa waringwo na mũno nĩ atubia, teachers were women, agakũringa Njenga, ũkeyũria atĩrĩrĩ, "Hĩ, ta mbira." Ĩ, rĩu rĩ, mahĩtia macio nĩ mauma ina kũhũrĩrwo ũguo. Sectors icio ciothe nacio igwĩka atĩa? Ĩno nĩ cukuru, ĩno nĩ thibitarĩ, kana ona ũgathiĩ thibitarĩ Njenga, mokaigua ũrĩa nasi agũtheca cindano ĩyo, ũcio gũgũthecaga akĩrĩhia mũndũ. Ona ithuĩ arutani rĩ, rĩmwe nĩ tugaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndathomaga, mwarimũ atũgũthaga ya ta mbira ĩyo, rĩu nake aka repeat the same mistake, atĩ gĩkĩ ngũkĩgũtha nĩ gĩkũmenya. Nĩ gũkĩrĩhia. Ĩĩ, nĩ hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twathomaga, ona mũndũ mũrutwo ndangĩekire mĩtugo ta ĩno, no na rĩu ena unfinished business ya mĩaka ta igana, almost 50 or plus. Rĩu ndahirire na rĩu nona nĩ ara project maũndũ maya kwĩ mwana ũyũ, akagũtha mwana mũno, kana gakarora kĩmwana gĩkĩ nĩkĩ kĩrendĩtĩra ũguo. Eh? Nĩkĩ arandora ũguo na kĩnyira, tondũ ũguo rĩngĩ nĩguo ekagwo kana nĩguo ekaga. Na rĩu gaka kamwana gaka kanini kana kairĩtu gaka kanini rĩ, no na rĩu nĩwanjĩrĩria gũka judge. Eh? Na rĩu nĩkuo wahũraga ũguo, na ona ũmũthĩ nĩ ũgũkora ona mwarimũ agĩpanish kamwana gaka kana kairĩtu gaka, tondũ ndahirire na ndarĩ accept, ndarĩ ikara ecũrania atĩrĩrĩ, yũ ndĩreka nĩguo the right thing. Tũtikaraga tũkeyũria ciũria icio, tondũ ũrenda gwĩka ũrĩa gwĩkagwo tene, na ndũrenda kũria, is it the right thing, na is it ũru ũyũ ũrĩ ngoro-inĩ wakwa rĩ, nĩ ũhirĩte hĩndĩ ĩrĩa ndĩrahũra mũrutwo ũyũ kana mwana ũyũ rĩ, nĩ mwana ndĩrahũra kana nĩ ruo rũrĩa rwĩ ngoro-inĩ wakwa ũtarĩ wathira. Eh? Na rĩguo tũrauga nĩ kila mũndũ na mindfulness nĩ yagĩrĩire kwe ona wewe wĩkĩrĩa Njenga, ona ũgĩtangathaga haha no kwendera ona rĩngĩ onawe ũkarora ũũ nĩguo gwĩkaga ũguo kana no maũndũ nguĩte. Eh? No ũcenjie rĩu ũyũ kũ accept na gũcenjia maũndũ, wahota gũkorwo na bũrũri ũyũ nĩ wagĩrĩte, tondũ andũ nĩ mara take time mũira ũaktĩte, ũkamba kwĩyũria, ũyũ ndĩreka nĩguo kwagĩrĩire? Eh? Ũgaikara thĩ, ũkeĩta kamũcemanio, maũndũ maya ta rĩu agĩkorwo we niĩ na mũtumia wakwa ũũ tũreka nĩguo kwagĩrĩire, ũtagũgĩcokia uge atĩrĩrĩ, we nĩwe na mahĩtia. Eh? Athuri aya maranyua mũno rĩ, Aranyua nĩkĩ? Nĩ kũmena amenete? You know, ĩ nĩkĩ angĩcenjia rĩ, nĩkĩ kũngĩkĩka? Ciũria icio nĩcio tũrauga ũhoro wa mindfulness twagĩrĩire kwĩyũragia. Nä nä gå ikä ria tå renda gå ikä ria. Nä ndona må ndå rauga, "Good morning, happy to see my all time best maths lecturer at ANU doing a lot about men mental wellness here at Thank you. OLC Mugoiri Girls in Murang'a." Wow. Ngatho nyingä må no må no må no. Ona he å ngä ndona akiuga mwathomithagia nake mathabu. But hena ciũria iroka haha kabui one. Kuna mũndũ ũroria kuna tofauti ya kũmaka na stress. Ũngĩ nake akauga atĩrĩrĩ, niĩ njokete kũigua gũtuĩka nda o rĩmwe, ngaigua ndatuĩka nda na ndiramenya kĩrĩa kĩratũma ngorwo ngĩtuĩka nda. Ũngĩ nake akauga, "Hi Mike, my mom akona depression, anasemaga atajinyonga ama akunywe dawa. Ukimwambia aende hosi anasema hana shida, ati ni roho mũru. Anaweza saidikaje?" Kwenda njoki rĩu kana Gĩtũcokie. twarĩrĩria? Gĩtũcokie nĩguo tũcoke tũikĩrie. Ah, good. Nĩ harĩ tofauti. Stress gakoragwo nĩ tarĩ kameni ta gũkuonia he kaũndũ gatarathiĩ we, na nĩko tũu tũrauga mũndũ akorwo akĩigua nĩgetha ũkamenya kana he handũ ũracenjia. Rĩu ũngĩkĩigua njenga mũndũ auga atĩrĩrĩ, ndĩraikara ngaigua kũhũra ngoro, ndĩraikara ngaigua kũmaka, ũmenye mũndũ ũcio aumire stress aingĩra level tũreta anxiety. Rĩngĩ hena kaũndũ ũragerera, rũcinĩ ũgokĩra kaũndũ kau karĩ oho, ũkahiũka ũgakaririkana. Rĩu ĩgĩgakinya ĩno twĩtaga panic attack, ũhiũkĩirwo, wahiũkĩrwo, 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 waremwo nĩ kũmanĩnji, rĩu yatuĩka attack. Na haha ĩno ya attack, reke ngwĩre, nĩ yũkaga nginya na dizziness, ona no nĩ ũkĩenda kũgũa ũkaigua hai nĩ Gũturũka. ndatũgũga. Nĩ wacoka. Ĩĩ, no ũngĩrora he handũ ũkũigua mbere ya ũigue ũguo he ũndũ mwĩrĩ wakwĩra, na korwo twathikĩrĩria mwĩrĩ no tũkorwo tũrĩ andũ me mbere mũno, tondũ ĩno panic attack nĩyo andũ aingĩ ũiguaga tũreciragia njenge sawa. Ĩyo nĩ haho. Arahurũkirio rĩmwe, tondũ ĩno panic attack no ĩkũrehere heart attack, ũkaigua mũndũ egũikarĩte gĩtĩ-inĩ wega ekũrĩte kwaga kũrĩkia. Ĩyo tũmĩtaga na gĩthũngũ unfinished business. Na nĩkĩo tũrauga korwo kwahoteka, tondũ mamwe to nginya ũnjĩre njenga, ona counseling nĩ ndĩmeraga ni ndũkanjĩre kĩrĩa ũteharĩirie, tondũ ũngĩnjĩra ũteharĩirie ũkwambĩrĩria kuga kabũi amenya maũndũ maingĩ makwa. Nĩkĩo tũrathomithia gĩthomo gĩkĩ, tondũ mindfulness kĩrĩa ĩkaga rĩ, ĩtũmaga mwĩrĩ o ũyũ ũrahahũrwo ũkamaka rĩ, ũhote ku absorb. Na nyendaga kũhũthĩra kũrĩ akristiano, tondũ kũu nĩkuo tũihũirie maya ma defense mechanism. Ah, ũhoro waku? Ĩ mwathani agocwo. Twarĩ angĩ nawe ngakwĩra mana, tondũ tũteregaine nawe maũndũ marĩa ngereire, no nĩ wona kĩrĩa ũkuonete mbere nĩ kĩ, mũndũ ũratheka, mũndũ ũraria wega. Ĩyo tũmĩtaga reaction formation. Ta ũrĩa we tũngĩkorwo nyũmba mũthuri na mũtumia nĩ ageni, tũkũrũĩte makinya rĩ, tũgeka atĩa? Rĩu ta njĩra ũguo nĩguo tũrathiĩ na mbere nginya bũrũri-inĩ, makanitha-inĩ, mĩciĩ itũ. Ĩyo ĩtagwo kũhingĩrĩria energy kana hinya negative thĩinĩ. Koguo no hĩndĩ ũrĩa ũka ũripu Ũripũke. Ũripũke. Ũrĩa ũngĩ nĩyo wagweta displacement, twĩhĩtanie nawe wĩ mũthuri wakwa, ngũgũtha ciana ciĩ kũu. Displace aggression. Exactly. Tucoke okorwo nĩ nyau ĩku, ngui ĩku, Ũkamĩgũtha ng'ombe iria iteke tũgũrĩte biũ. cia goro. Ndiũĩ kana nĩwonaga andũ arĩa moragaga nginya ma TV na kĩ na thimũ. Kũrĩ angĩ nao nĩ ũhoro wa maheni. Ta imagine wahenania ihe kũhenania rĩrĩ, ũgũtũra ũhenanagia nĩgetha Kwa kĩ? kwaria ma. Na ndĩrenda ndĩmwĩre makĩria mũno ta athuri na atumia na ciana, ona inyuĩ mũrĩ othe, nginya atongoria aitũ, nĩ kaba ũkire no ndũkahenanie. Silence is golden. Ũngĩhenania ũcoke wĩrute kwaga kũhenania. Ũndũ ũyũ wahenania na nĩ wahũthĩra mindfulness, Kũhenania nĩ wemenya. ta drug. Exactly. Eh. Wethagĩrĩra kangĩ ga gũkunĩka kando, ũmenye no ũreyongerera stress. What for? Tikabangire ngameria No ngameria. itarakĩenda Na, kũhĩtĩria na, na andũ arĩa kũhenania rĩ, kũhenania mwĩrĩ ũtũmagĩra a lot of energy. A lot of- Kũhenania Yeah. gũkĩra kwaria ma, tondũ wanjĩrĩria kũhenania rĩ, waria ma nĩ ũramenya ũyũ ngũmwĩrĩte atĩa. Rĩu wathiĩ kwĩra njenga rĩ, ũrageria kũririkana, "Ĩ, ngwĩrĩte ũrĩa atĩa?" No angĩkorwo nĩ ũhoro wa ma rĩ, ndũratinda ũgĩciria atĩ ngwĩra atĩa ũrĩa kana ũrĩa kana ũrĩa, tondũ nĩ ũhoro wa ma. Na nĩkĩo ona tũgĩcoka ona Bible-inĩ yugaga the truth will set you free, nĩ gũkũrekereria. Yeah. No No twakĩhenanagia nĩguo tũtikahũrwo. Rĩu no rĩu rĩrĩa ũgimarire rĩ, Rĩu, eh. ũgũthiĩ na mbere kũhenania ndũkahũrwo. Tiguo ndauga no ũcenjie. No ũcenjie. Ũtige Na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, ũhoro wa mindfulness rĩ, ũragũteithia kũmenya ti kuga ona ithuĩ atĩ tũtirakaraga. Nĩ kũmenya. Ta rĩu niĩ nĩgetha menye Njenga ndirenda kwamba kuona andũ rĩ, na matikamene rĩu nĩmo understand ĩrĩa mũranjindorera, nĩ gũkorwo ndĩrarĩ na maũndũ maingĩ ndĩrabangĩte kũu Nazarini. Waigua nĩ tũrutaga wĩra, ndirakwa gũtirĩ mũrutwo ũthiaga semester ĩngĩ atarĩ na results ciake. Na thaa ici nĩ ũndũ ũrĩa maũndũ mahana rĩ, uchumi nĩwe nĩ guothe ũhotomeirie andũ ithuĩ. Ũguo ũrona ũyũ director ũyũ ũrona haha atũtwaraga ihenya, ũkorwo uploadĩte material, igerio igorio tũ uploadaga online, coke ũmekithie test ĩyo, nake nĩ ekũmwĩra we ndũreka wega, ũka ngũthomithie. Nona maũndũ mau mothe na wĩna mathabarĩ ta mau ndĩrakwĩra, na nĩ ũrĩa batarĩka ta Rwanda rũu ndĩkĩrĩ o mũndũ ũyũ ũmwe. No kabui nĩ ũrakaraga. Mũno. Tondũ Atĩ. tũkũhostĩte mũno haha. No No rĩu kũrakara. kĩrĩa njĩkaga rĩ, rĩu niĩ Kana nĩ ndirakara. kwĩhitha wĩhithaga ũgatũhenia ndũrarakara. Ũtanacokia rĩ, Niĩ rĩ ndakaraga. Ndagĩka ĩmwe nĩ tũgũka twarĩrie cia marakara. Ndiana kũrakara. Nĩ tũkwarĩria cia marakara tondũ nĩ ndĩramona haha na nderwo no nginyagia tũikirie tũgĩe na kĩmenyithia kĩa wonjoria. What about hurting yourself? Is stress or is it stress or depression? Because I hurt myself many times and I've tried to kill myself many times. I'm 20 years. Can I be cured or treated? Because I hear a voice telling me to do so. Ruth kutoka Kiambu. Hai Njenga, nauliza kuwa na uoga iji ukilala unaona ukikufa, ukiona picha zingine unaogopa. Ukikula unaona ni kama unanyongwa, ukufe. Rĩu ũũ nĩ gĩkuũ kĩratinda ĩkĩmũthiũrũrũka nginya akĩmeria irio akona ta Child tarĩ itũgũ trauma. akue. Akoria hiyo ni stress. Ũyũ ũngĩ nake akauga, Kĩmũrĩ, good morning. Mwaria ũhoro wakwa biũ, maũndũ marĩa ndĩreigua. Please mũtũhe namba cianyu, nĩ tũkwenda gũteithĩka. Kĩmũrĩ, mũrĩa mwĩ thayũ, mũthuri ũcio araria ma atĩ nĩ kũrĩ. Okay, nĩ ngũcithoma. Ndĩcithutũkanie, njoke njoke ngĩcithomaga o kĩmwe gwa kĩmwe. Tabarĩra ya Kĩmũrĩ tũmĩtaga Kĩmũrĩ University. Tũikĩrie coke kahinda atarĩ kũnene. Tukauga ĩ gũtirĩ mũndũ ũkaga basic needs, no maũndũ maya nĩ magũrũkagia andũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ Njenga haha ha childhood trauma nĩ ũhoro wa kũhũrwo, nona physical abuse. Ti ũguo mũtindaga mũkiuga atĩ spare the rod and spoil the child. Akĩrĩ Gwĩ discipline. ciana itahanaine. Ta rĩu nyonaga rika rĩrĩ rĩkenagĩrĩra mũno ũrĩa mwahũragwo mboko. Orangĩgĩtĩkĩtĩ nĩ kwatiĩ gũcoka. Ũkageria gwĩkĩra katoni na hau yarĩ fan. Mwana wa thaa ici, ta rĩu mwana wa 21 8 wa 19 k 2000 2000. And three. Nĩguo rĩrĩ ti rika rĩu atĩ ũrahũra ũkaruma. They are not very different. Ta rĩu we wetagwo ng'ombe, ũkauga rũciũ niĩ makanjĩtaga thungura kũhĩga, yani wageragia kũ fight na kĩrĩa kĩrĩa ũretwo. Rĩu aya aca, aya mararikĩria makauga ũngĩigua njĩtĩte ũguo nĩ ona nĩguo hana. Ũngĩigua ciana ici cigĩthiĩ ikiugaga nini ndĩraciya, ndĩracihũra, niĩ ndĩ mũici. Ona andũ aya tũreta LGBTQ karĩa maramahe rĩmbo nĩ tũ ithuĩ atĩ ũkona kabũi harĩa ahana kamwana, tondũ nĩ arenja tũteru rĩngĩ tũgĩaga gũkũ, tũkamũikia harĩa, tũkamwĩta kuria aya, tũkamũrega haha tũrĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma ndakaingĩre harĩa ũguo? Gũkũ nĩkuo kwega nani. Wari ũhoro wa acceptance. Acceptance. Na rĩu acceptance nĩ opposite ya kĩ? Rejection. But can you reject yourself? Yes. Na that is the worst. Atĩ Tondũ we mũndũ mwene rĩ, ũrenda tu mwene no gũkua. ũre reject. Exactly. Nona mũndũ ũrenda gũkua, Njenga, haha he mũndũ waria wega mũno tũtanathiĩ mbriki, auga atĩrĩrĩ, ũhoro wa self harming. Ta rĩu arimũ monaga ciana ciĩkaĩte gũkũ gũkũ ciero-inĩ. Atũnyui. Gaka kaingĩrĩte ũngoma, ndĩrakwĩra mwana ũroya kanyui agete ũguo kana those, they call it surgeon's blade. Ũmenye that is very deep depression. Na namba nene kwanza teenagers ena rũgano rwa sexual abuse. Oh my. And because of shame, ũhoro wa gũkorwo tũgĩconoka, tũtingĩenda nginya kwĩra aciari aitũ ati anko alikuja huku kwa nyumba, ama kazini yangu nĩ arahutahutagia, nĩ aranjĩkire. Koguo mwĩrĩ ũyũ ũgatuĩka enemy, mwĩrĩ ũyũ ũtuĩkaga thũ njĩnga. Okorwo nĩ stress te ũtwarie ũhoro wayo, nĩ stress nĩ ũremirwo nĩ kũmĩ biũ. Koguo ũkambia kuona mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũrakũhĩtĩria. Angĩkorwo ndĩratinda ngaigua ũru kĩongo kĩ, ũkambia kũũmena. Self harming is a very good sign. Nĩ sign njega mũno ya andũ mamenye ũyũ nĩ mũndũ deeply traumatized, deeply depressed. Noguo ambĩrĩria gwĩtinia ũguo. By the way, magĩtinia matiguaga ũndũ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo magĩa na emotional relief. Na no mũne agĩtheka. Koguo na arĩa ũiguaga nĩ oyaga kahiũ agĩtinia ũguo, hĩndĩ ĩyo aretinia ũguo, they are actually sealing. Full of Na self rejection nĩ ngĩingĩrĩra hau rĩ, nĩ ta kwĩmena. Nĩ kwĩyaga. Nĩ kwĩyaga. Ta rĩu mũndũ Kwĩyagĩra ũyũ kĩene. arauga atĩ ndarĩ na mbeca rĩ, arona ĩyo noyo thĩna enaguo, akemena. Ibatiĩ kũnina mathĩna make mothe. Ararega kwĩrora auge atĩrĩrĩ, okay, ndikĩrĩ na mbeca, no ciaga ciakwa cio ciĩga ciakwa ciothe rĩ ciĩ sawa, ndirĩ na mũrimũ, nĩ ndĩrarĩa, nĩ ũrona nĩ ahota kwandĩka message. Ĩĩ. Nĩ andũ aigana matangĩhota kũnyita thimũ atũme message? Nĩ andũ aigana me thibitarĩ mareyũria okorwo kĩara gĩkĩ no kĩhutie ona thimũ ũguo? Rĩu ararora maũndũ marĩa maramũhat handũ afocus na maũndũ marĩa mega marĩa maramũkenia. Ta rĩu we nĩ tuonaga, nĩ tuge tawe ũkona yua mũrata waku nĩ anyitwo nĩ mũtino, ũmwĩraga atĩa? Pole. Ũmwĩraga pole, ũmwĩraga maũndũ nĩ makwagĩra. Rĩu we rĩ, rĩu tũrenda handũ ciugo icio ũratũmĩra kwĩra mũrataguo rĩ, ta wĩĩre. No, Ta rĩu mũndũ ũtarĩ The world is very cruel. Rĩu nĩ cruel. Ũcio twassume atĩrĩrĩ, to ũcio arauga atĩrĩrĩ ndarĩ na mbia. Rĩu reke tweherie atumia, tũrehe mũndũrũme. Mũndũrũme, na ndĩrarĩrĩria ũhoro wa Mũndũrũme ndarĩ na mbia, mũndũrũme. Rĩngĩ ona rĩngĩ mũtumia nĩ orire, rĩngĩ ciana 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 ciĩ hau citirĩ na irio. Na rĩngĩ nake mũndũ ũrĩa mũmũkomborithia rĩ, ona ena gĩkubu ĩno ma agent magoka kũhinga nyũmba. They are very cruel. They are very bad. Mokaga na ũguo nĩ ũkora nginya kũndũ kũngĩ nĩ gũkonyorwo mũrango. Rĩu rĩ, mũndũ ũcio kũgeria kũmũiguithia atĩ nĩ gũkwagĩra rĩ, ekũigua atĩa? Ti kũmwĩra tũramwĩra nĩ gũkwagĩra, tũramwĩra ambe etĩkĩre atĩrĩrĩ, ndarĩ na mbeca. Nĩma. Etĩkĩre. Nĩma gũtirĩ na mbeca. Ona thaa ici ngĩkwĩra ũnengere 1000 no ũnengere, kũnjĩra ai maũndũ ũrĩa mahuana rĩ ti kwega. Ambe No nĩ gũkongũhene. Ambe ĩtĩkĩre, tondũ nĩ ũguo nĩguo ũhoro wa ma, ndirĩ na mbeca. Na endelea gwĩciria ndarĩ na mbeca, ndirĩ na mbeca, ndirĩ na mbeca, ndirĩ na mbeca, amenye mathĩna macio aracokia ngoro-inĩ yake nĩ ta ũrĩa ng'ombe ĩtagunyagia irio ya? Ĩkameria, ĩgĩcoka ĩkameria, gũcokia ĩgĩcokeria ikambĩ. One rĩu angĩamba amenye ũguo rĩ, arabu acoke arore, okay, ndikĩrĩ na mbeca, no arora ndĩna kĩ? Gĩcoka. Eh? Ndĩna hinya wa mwĩrĩ. Ndĩna hinya wa mwĩrĩ, ararũgama ũguo, no arũge nginya harĩa. Ũgacoka ũkĩũria rĩu Ngai nĩ anyũmbire na akĩhe indo icio ciothe. Harĩ mũndũ wĩikarĩire gĩtĩ gĩkĩ gĩa gũtindĩka ũguo, atũraga ahoyaga Ngai kaũtangĩreka tu ndũgame, onokorwo no ũkinya tu harĩa njigue ũrĩa mũndũ aiguaga agĩka atĩa, agĩthiĩ na magũrũ. Rĩu wa focus na mathĩna maku, rĩu nĩ kwanjĩrĩria kũnyitwo nĩ stress, ĩthiĩ nginya depression. Eh? No wĩrore na nĩguo no, tũngĩcoka ona kũrĩ mwarimũ rĩ, na child trauma na self rejection rĩ, ona ithuĩ arimũ nĩ twĩgeragia gwĩka atĩ nĩ gũ perpetuate, yeah? Gũthũkĩria. Gũthũkia, tondũ mwana ũyũ rĩ nĩ arejectirwo mũciĩ, ara expect oka cukuru rĩ, kũrĩa kwĩna twana tũngĩ rĩ, kũu nĩkuo gũkoragwo na gĩkeno gĩake. Tũĩ twana tũkoragwo twĩ innocent, tũtirĩ atĩ we umĩte nakũ kana we umĩte nakũ, twana tũkoragwo twendanĩte. No mwarimũ oka haha rĩ, handũ ambe a understand mwana ũyũ rĩ, arenderea gwĩka atĩa? Rejection ĩrĩa yumire mũciĩ rĩ, nĩ yoka cukuru. Eh? Akatĩrĩria we nĩkĩ ũrokire gũkoma, ũrakoma cukuru nĩkĩ, ũrakoma kĩrathi nĩkĩ, handũ wĩyũrie atĩrĩrĩ, ĩ mwana ũyũ nĩkĩ arakoma kĩrathi? Nĩ ũbatiĩ kũmũria. Aca ona ndũkamũrie wona nĩ gũkoma akome, reke akome piũ. Rĩngĩ Kũmwĩra kũrĩa akaroka na nyina. Aca ũramũria aroke na nyina, ndwambe wĩcirie rĩngĩ ona nyina ndaraire kũu. Rĩngĩ kana gaka, rĩngĩ kana gaka gatũire karaire gagĩetha nyina kana ithe kũrĩa athire, ndũreke gakome, ndũreke gakome. Ona ithuĩ twarĩkĩtie ithomo kaĩ tũthiĩte kũ? Ndũreke gakome, gakome gokire ũgethere ona okorwo nĩ kĩndathi karĩe. Rĩu gakũhe ũhoro, gakũhe ũhoro ndũkũhota. Na kĩu nĩkĩo gĩkeno kĩa mwarimũ mwega. Hĩndĩ ĩrĩa ũrona nĩ wateithia kana kau, kana kau gatigariganĩrwo nĩwe. Tigana na ũhoro atĩ anyite mathabu igana kwa igana, arabu rora mwana ũyũ nĩkĩ gĩoka gĩatũma ũke rĩngĩ atethambĩte. Tiga kwanjĩrĩria kũmwĩra nĩkĩ we ũtethambaga, nĩkĩ we wĩna njuĩrĩ njũru, nĩkĩ we ũhuana ũũ. No amba wĩyũrie na mwana ũyũ rĩ nĩkĩ oka na ahuana ũguo, nĩ arĩte kweri? Ĩyo nĩyo gĩkeno kĩa mwarimũ. No we reke tũgũtware kũrĩa kwanyu na sorry Nazarene in an institution prof. Yes. Na ndĩrauga ona niĩ ndĩ mwega, ona niĩ harĩ maũndũ na nĩ ngoya kĩrĩa karona gũkũ ĩ njenga tũcemanie nake ngorwo ndihingĩte treasury. Na makoiga treasury kuga ĩ nĩ ndĩrakũnyita angĩkorwo ndũhingĩte treasury rĩ, karona gĩcati rĩ ndũmwĩre nĩ ũkũiywo rĩu rĩ na njamba ona ndikoretwo ĩkĩ ona ĩgĩthinĩkĩra cati. Yes. Ĩtiguo tũu nĩ tũmaũndũ kana mwarimũ njute ĩtagwo njute master kana ĩtagwo no na rĩu rĩu maũndũ macio kwĩna maũndũ ũngĩrora ũguo ona inyuĩ mũrĩ as a community, as a society ĩ thĩinĩ wa thukuru to ta university as a society. Yes. Mwone ũyũ rĩ rĩu tiga rĩu ũyũ ena thĩna na thĩna ũyũ rĩ nĩ ũgũtuĩka displaced aggression kũrĩ ciana iria arathomithia. Nĩ ma no eke ngũcokie ngũrie atĩrĩrĩ, no akwĩrire no mũhaka ũkorwo wĩ mwana mwega wathinĩkĩra nĩguo ũkorwo wĩ mwana mwega. Tũroiga atĩrĩrĩ, no nĩ science, nĩ science. Tauta mwarimũ rĩ nĩ akoragwo oĩ ciana ciake ciothe. Ta ithuĩ rĩ twenjagwo nĩ twaingatagwo nĩ mweragwo by rũciũ twenjwo ng'ũrũtũ. Haya ũkona ũrĩa ciana icio cia kwĩhaka maguta onakorwo mũrathiĩ magũrũ, no rĩu wone mwana ũyũ rĩ kana mwarimũ ũcio tũrauga ũrĩa mũndũ ũyũ tũmũĩ rĩu tiguo. Na nĩ wangenia mũno kwenjwo ng'ũrũtũ. Kwenjwo ng'ũrũtũ mwenjagwo ng'ũrũtũ tondũ aingĩ na tinie no kũrĩ andũ makomaga hakuhĩ na mbũri. Ona kwarĩ na nda. Na nda, nda, nge, ciĩtagwo atĩa? Ngũngũni, indo icio ciothe. Na nĩkĩo arimũ mendaga twenje njuĩrĩ. No thikũ ici ciana cia thikũ ici rĩ ona nĩ moĩ nda ũrĩa ĩhuana. Ciana ici cia thikũ ici rĩ mara mena a lot of information ona gũcinda mwarimũ. Ta rĩu Zoom hĩndĩ ĩno twanyitwo nĩ COVID, arimũ marathomaga Zoom na hamwe na twana tũtũ tũkenge, so they are the same level. No gaka rĩ, kana gaka rĩ, learning curve yake ti ta ya mwarimũ. Mwarimũ nĩwe ena maderere maya ũreta kĩrĩa ma past. Rĩu nĩwona rĩu kana gaka ke exposed to the whole world. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũrakera kenje ng'ũrũtũ rĩ, karakũria atĩrĩrĩ, ndĩrenjwo ng'ũrũtũ nĩkĩ? Kaĩ Ngai aheire njuĩrĩ, kaĩ atamenyaga njuĩrĩ ĩno ndĩendetwo. No ciana tũkĩadimĩti thikũ ici kũrakorwo kwĩna mawatho ma cukuru. Mawatho macio nĩmo tũroria atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa kũiganania. Mawatho maya nĩmo tũroria atĩrĩrĩ, nĩmo maratũma andũ aya mafeel rejected, nĩmo maratũma twana tũtũ tũtuĩke traumatized. Tondũ niĩ ndĩrarĩ na mawatho kũrĩa mũciĩ, nĩ ndamakora mangĩ gũkũ. Ta rĩu thaa ici tũraria rĩ, cukuru ici citirahingũrwo next week. Nĩma ciana ciaitu igatũmwo raini ciracoka next week. No ririkane ithuĩ twĩrirwo tũthome na hinya, tũhĩtũke iguo mũtũrĩre witũ wagĩre. Okorwo kanyũmba karĩa twaikaraga ka ndoro rĩ, wake kĩ ya ihiga, angĩkorwo mũtiarĩ na TV rĩ, ũkorwo na TV. Rĩu indo icio ciothe nĩ twagĩkorwo nacio. No rĩu mwarimũ arathiĩ agacoka akamwĩra atĩrĩrĩ, aca gũkũ ti mũciĩ. Gũkũ tũtikwenda maũndũ macio. Nona hena conflict. Hena conflict. Na rĩu as a society nĩ tũkwenda twĩyũrie, tondũ rĩu mũciĩ nĩ ũũ nĩguo twĩkaga rĩ, twoka cukuru nĩkĩ kũrahĩtũkana? Eh? Ũũ nĩguo tũrekaga twĩ mũciĩ. Ũrenda kũrehe human rights cukuru? Ĩyo ti human right. Ta hai ndagĩka ĩmwe tũikĩrie o hanini, o hanini, na twacoka mũrũ wa Kenya nĩ ngwenda ũcokie ciũria ici. Ũgakauga atĩrĩ, "Hi Njenga, mimi my husband alikuwa ameoa before anioe. Kuna time alinilinganisha na huyo bibi wa kwanza na sijawahi sahau, hata kama alisema pole. Akinigombanisha huwa naona kama hanipendi. Ananilinganisha na huyo. Please nisaidieni." Ndera twarĩria arũme. Nake akauga atĩrĩrĩ, "My hubby amenitisha more than 100 times kuniua na mtoto na pia ajiue. Amesoma, amesema he has a, amesoma, he has a degree but hajawahi pata job. Anafanya na bodaboda. Ni stress ako nazo ama ni nini mbaya?" Ũngĩ nake akauga atĩrĩrĩ, "Please ndeithiai. My husband is a very learned man, had been doing very well, but of late business has not been very well. He's not getting out of home, hanyolewi, he just sits at home and all, he just sits at home just watching TV. Nikitoka nikirudi, watoto wakitoka wakirudi, tunampata tu kwa nyumba na kinyasa. Please help, murutei nyumba." Na Njenga rĩrĩ nĩguo tũmũhothie haha nĩ ũndũ wa CBC. Njenga rĩ, ũhoro wĩgiĩ examination, exams, taguonaga mwarimũ uga atĩrĩrĩ, "Who is the head of the family?" Either way, no korwo rĩngĩ mũtirĩ na mũthuri. Rĩu mwana ũcio rĩ, egwĩka atĩ ekuga Kona mamu wao. Haya, kana kana gakorwo karĩ rĩrĩ nĩ adopted na ciana iria ingĩ nĩ ciũĩ. Onako nĩ koĩ. Nako nĩ koĩ conversation ĩno rĩ ĩgũtuĩka atĩa, ona tũkiuga ũhoro wĩgiĩ CBC, maũndũ maya mothe mathenya macio rĩ mekũbangwo atĩa? Katũikĩrie, katũikĩrie tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Asante sana, tũikĩrie, ũcoke kahinda gatarĩ kũnene haha. Rwĩmbo rũinagwo nĩ Kuria Rũrĩmĩ, Pastor Paul Kuria. Rwĩmbo rũinaga atĩ nduma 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 nĩ ndumanu ĩ. Wathoma nyamũ icio ũkona atĩ nduma nduma nginya ngoro thĩiniĩ. Ta tũcokerie kĩũria gĩkĩ, mũndũ wĩtwo Njoroge. "Hi Njenga, my husband alikuwa ameoa," nĩ kĩrĩa ngũkũrĩtie tũtanaikĩria. Akauga mũthuri wake nĩ ahikanĩtie kabere kau, no akĩmũnegenia akamũringithania na mũtumia ũcio wa mbere, thiĩ na kũu hanang'ania. No nĩ acokire akĩhera, no nginyagia na rĩu angĩthomera hanini ndirikanaga, nyonaga ta atanyendete tondũ wa kũndirikania ũhoro wa mũtumia ũcio. Ũcio ũngĩ anakauga, "My hubby amenitisha more than 100 times kuniua na mtoto na pia ajiue. Amesoma, he has a degree but hajawahi pata job. Anafanya na bodaboda. Ni stress ako nazo ama ni nini mbaya?" Ũngĩ nake akauga atĩrĩrĩ, "Ndeithiai, mũthuri wakwa nĩ mũthomu, maũndũ nĩ makoretwo me mega, but for the last couple of for the last one year things have not been very good. He's not been getting businesses as before. Now the problem is he's always at home. Nikitoka namwacha amelala kwa kiti, nikirudi napata bado yuko. Ndĩmũcemanagia nake kũu mũciĩ, nĩaregire gũthiĩ kwenjagwo. Mũcemanagia nake kũu ekĩrĩte kĩnyatha. Ciana ikiuma imũtigaga nyũmba na tũgĩcoka tũmũkoraga o nyũmba. Ndeithiai, ndutirai mũndũ ũyũ nja. Mũtumia ũyũ ndarenda ũndũ ũngĩ, ona ndarenda mũthuri ũyũ arehe nginya, ona ndakarehe nginya mahukuota o aume tu na athiĩ na nakũu agĩikare na arũme arĩa angĩ." Njehereria yau. Njĩrĩ ũũ kwa mbere ambe athiĩ njũnda, ũcio ingĩmuoya nĩ kwamba gũthiĩ kũmwenjithia. Haha atĩa arũme na mũndũrũme rĩrĩa waigua ndũrĩ kanyamũ mũhuko, stress nĩ ciambatĩra, kĩndũ kĩa mbere gĩkoragwo mũrata waku nĩ gĩtĩ ũkome wĩrorere TV, ũkona we nĩwe rĩu ũĩ ambuga ona nĩ maratiganirie anga na kundani. Maũndũ maya mothe haha atĩa, Njoroge? Rĩu ngũcokeria kĩũria gĩkĩ kana ngũmacokeria o one, niĩ ndĩ mũtumia. Na ndĩna mũtumia na ciana 3 teenager. Ndigũcokia ta family counselor, gũcokia as a mindful self compassion practitioner. Yeah? Na nĩ twaria ũhoro wa rejection. Ta rĩu mũtumia ũyũ ũrĩa erirwo atĩ kũmũringithania na ũrĩa Na ũrĩa warĩ ho. Mbere, aga feel rejected. Yeah? Haya, haha he kĩndũ kĩngĩ. Society kana ithuĩ tũ expectaga atĩ mũndũrũme mũthuri ta ũrĩa akuaga haha atĩ nĩwe head of the family. No mũhaka a provide, no mũhaka arĩhe rent, no mũhaka arĩhe school fees, kila kĩndũ. Na rĩu andũ aya nĩ mathomire na matirĩ na wĩra. What next? Na rĩu ngũ twist, I'll flip this. Tondũ ndĩramĩruka as a mindfulness. Nĩ ngũmĩ flip. Nĩ ngũmĩ flip. Na ngũmĩ flip ndĩmũrie atĩrĩrĩ. Na nĩ ngugĩte hau mbere-inĩ. Ndĩmũrie okorwo mũthuri ũyũ waku nĩ mũrwaru rĩ, ũngĩreciria atĩa? Nĩ ikara haha gĩtĩ-inĩ, nĩ a watch TV, no we nĩ ũrona hatiagĩrĩire. Hagĩrĩire aume nja, twĩragwo ũthiĩ ta athuri arĩa angĩ, ũthiĩ ũgetha mbeca. Akahang'e ta arũme arĩa Ta arũme arĩa angĩ, arũme arĩa angĩ matikaraga gĩtĩ-inĩ. Ta wĩyũrie atĩrĩrĩ, we hĩndĩ ĩrĩa mwacemanirie na mũthuri ũyũ, ĩ tuwe wacagũrire mũthuri ũyũ, ĩ ndarĩ mwega ũrĩa mwakoranire nake. Hĩndĩ ĩyo nĩenjagwo nderu, nĩenjagwo Ona rĩngĩ ndenjagwo nderu, nĩ the same person. Nĩkĩ rĩu wacoka rĩu wona rĩu Tokoti groomed. Atĩ rĩu ndarenja nderu, nĩkĩ ũrona nderu? Ko ũtangĩona mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wĩna ngoro njega, ndarathiĩ kũiya. Rĩngĩ nĩ maũndũ matarathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, ndũikare nake thĩ, ũ reach out. Okorwo nĩ we wĩ that situation rĩ, ũngĩenda wĩrwo atĩa? Na nĩguo ngugaga ta rĩu thikĩrĩria, thikĩrĩria, gũteithia mũthuri wake. Thikĩrĩria, nĩ ma Tondũ nĩamwendete. Nĩamwendete, no rĩu nĩũĩ ũrĩa Arenda athiĩ ahang'e ta andũ arĩa angĩ. Nĩandogire nĩ Ehere we. gĩtĩ-inĩ. Acoke kwenjwo ũrĩa enjagwo. Ũrĩa ndakũĩ. Tamba wĩyũrie atĩrĩrĩ. Nairobi yathĩra gũtĩrwo. Ingĩra kuo. Tamba wĩyũrie atĩrĩrĩ. Ũrĩa gũtarĩ kĩndũ gũcoka. Ingĩra kuo no ũrĩcemania na mũndũ. Hĩndĩ ĩrĩa ahang'aga rĩ, ĩ ndwakenaga. Hĩndĩ ĩrĩa ahang'aga ĩ ndwakenaga. Ĩ ndwakenaga mwathiĩ gũcera na kũu, tondũ nĩ athũkũma na nĩ arehe. Nĩ ũikarĩte thĩ ũkamba kũmenya nĩ kĩĩ gĩtũmi atarathiĩ. Arathiĩ Nĩkĩ kũhang'a. Nĩkĩ Arathiĩ kwa boda boda. kũhang'a. Na boda boda mũtikamene boda boda. Boda boda nĩ andũ a bata na nĩ wĩra wa bata. Nĩ wĩra o ta ũrĩa ũngĩ. Nĩ wĩra ta ũrĩa ũngĩ. Ona hota gũkorwo boda boda ĩno ũngĩmĩthondeka wega, ona yahota kũrehe mbeca nyingĩ ona gũcinda iria tuonaga maobici-inĩ. Koguo ndakamene boda boda. No arauga atĩrĩrĩ, One potential. Kanda ĩno ya boda boda rĩ, nĩ kanda ĩna degree. No amwĩrĩte makĩria ma maita 100. Na rĩu Atĩ nĩekũmũraga, na orage ciana, na eyũrage. Andũ hau nĩ hena ũgwati. Hena, yeah. Na ũgwati ũyũ rĩ, nĩ tugaga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ augĩte maita maingĩ, mũtumia ũyũ ndagakire. Na nĩgetha Amũtige. No metha ici. Aca. Wambaga ũkeyũria atĩrĩrĩ, nĩ andũ arĩkũ tũrĩ free now thĩinĩ wa kĩhiko gitũ ingĩamba njarĩrie. Nĩ tũthiaga kanitha. Na kũngĩhoteka nĩkĩo tũrenda matũmenye ithuĩ njenga. Tondũ matũmenya ithuĩ ithuĩ tũtirĩ mũthitũkanio. No, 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 Atĩ no, rĩ, wona woka. yangĩkoragwo rũciũ. Tondũ rĩu rĩ, Nĩkĩo ndĩrauga haha. kĩũra rũciũ. Ndũrareka ndĩkie. Angĩkorwo augĩte maita mangĩkĩra maita o mau. Matatũ. Matatũ, nĩ wega kũripoti. Gũikaragwo kũĩ. Na ũgĩgakinya rĩngĩ kũripoti gwa cibũ, ũgĩgakinya kũripoti kũrĩa ũngĩ, githĩ ndũkoragwo ũripotĩria andũ arĩa me hakuhĩ. Nĩ andũ arĩkũ acio? Tondũ rĩu mũndũ ũyũ nĩ mũrwaru njenga. Na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta mũndũ mũrwaru hakiri. Tondũ ũyũ nĩ depression. Na depression ndamwĩra ĩkoragwo ĩgĩ-quote kana, you know, ndio courtship nĩ kĩ na Gĩkũyũ? Nĩ kuha. Gĩkuũ, Nĩ kũkuha, kuha. gĩkuũ. Kuha. Na gĩkuũ nĩkĩo monaga kĩega. Monaga tarĩ vacation ũrathiĩ. Ta rĩu kwĩrwo nĩ ũgũtwarwo Dubai na kũrĩa kũngĩ, ũragia nĩ rĩ. Koguo mũndũ wĩna depression yakinya suicidal ideations nĩ ambĩrĩria gwĩciria gũkua. Na ingĩ athuri arĩa moragaga ciana ciao na atumia nĩ andũ angĩ matendaga gũtigĩra thĩna. No korwo no akorwo e mindful ũguo, Kahenya arauga haha, mũndũ ũcio nĩ ekwĩyũria atĩrĩrĩ, ti kwĩyenda ndĩrenda, ndirenda gũkua ndĩ iki, ndĩrenda gũkua na andũ arĩa angĩ. Kĩu gĩti kĩũnũhu. We nĩ ũgũgĩta kĩũnũhu. No nĩ no wendo. Ũngĩmũthikĩrĩria ni Njenga, ndĩrenda kuga korwo twahota kũhe andũ kanya meyarie, wahota kũmaka mũno mũndũ ũcio nginya akwĩre ona nĩ ndemakĩra, tondũ ngĩgakinya gwĩciria ũũ ndiroĩ ndĩrathiĩte gathabarĩ gaka, nĩ tondũ tũkĩrĩ nao mũndũ aroka hau ahorera aga confess. Mũtumia ta ũyũ no ngwenda ndĩmũrie, ndikĩũĩ ahana atumia angĩ njemanĩtie nao, tondũ rĩrĩa marehana kũrĩa gwitũ wa ihũra rĩ, ũiguaga mũthuri akiuga mũtumia ũyũ wakwa nĩoĩ rĩrĩa ndarĩ na mbeca, ona thuruarĩ yake ya thĩinĩ nĩ ndamenyaga arekĩra ĩrĩkũ, no No, rĩu tondũ tondũ mbia nĩ nĩ ciao. ndaharire good, rĩu niĩ I am no one, nginya ũrĩa aranjarĩria ona amwe magĩgũthĩretenaga akwĩra niĩ ndigũthũkũma mbeca nyingĩ gũgũkĩra, nĩ tũkũmenya gũkũ nũ mũthuri kana Kana ũrĩa ngore- athanaga. kana ngore ũthambĩtie Na indo. maũndũ maya, Njenga, nĩ marĩa twahandirwo tene, no twagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩra maũndũ nĩ macenjirie. Ndũkĩhikie kabũi ũmũthĩ na mbeca ciake nyingĩ, ũcoke rĩu hau ũ expect Kabuya ta ũyũ atheka. Igue. Rĩu hau nĩho thĩna. Stereotype. Stereotype icio no mũhaka tũrĩkanie Otokorwo nacio. ithuĩ nĩ ithuĩ atheki mũno, no tondũ ũrandora na mathomo makwa, ũkandora na maũndũ mangĩ, arĩa marumanaga kwanja nĩo tugaga ai gathomo no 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 kanini, ũcio arakwĩra umagara. No he ũndũ ngwĩra mũthuri ũyũ, mũthuri ũyũ wĩ nyũmba, tokorwo towe ũyũ watwandĩkĩra ararĩrĩria athuri aingĩ, ti ũru kuma, ndũgeterere gũikio nja. Niĩ nĩ ngũkũhoya ume, geria kumaga nja. Tugaga mũndũ wa depression ĩyo ndikĩru mũno endaga akauma nja kwanja, makonana na rio Riũa. na riũa. Na Riũa nĩ makaria na- Akiuma tu take a walk. Ĩĩ, take a walk, ona kinya na hau, ona thiĩ tarĩ slow motion kana kĩ ta robot, ũcoke ũcoke. Koguo mũtumia ũyũ onakorwo arauga mũrute nĩ guoya rĩngĩ wa ngũmũraga, kana akore eyũragĩte, eĩkĩte haro, no nĩ twendaga kwĩra andũ a depression, na ũkũmenya wĩna depression rĩrĩa ũkũigua ndũrĩ ũndũ ũrenda, ũrenda o gũkoma, ndũrenda kũrĩa, ndũrenda kwĩyoga, ndũrenda kwenja njuĩrĩ, yani maũndũ marĩa mothe marĩa tũĩ ma kawaida ma mũndũ. Angĩkorwo nĩ we No ngurumaga, arĩkania you are no namo. longer grooming Grooming. yourself. Exactly. Ĩyo The signs. ĩyo is a red flag. Ũgacoka ũgakorwo na matũhũhũ wakoma. O ndũrakoma ũkaigania. Hapana, na matũhũhũ nginya ona no wambĩrĩrie kuona ũyũ mũtumia ndĩramuonire hwaĩ akĩnjoera kahiũ na gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Kana nĩ- Koguo nĩ niĩ ngũmanina Kana nĩwe mbere. ũrehete mathĩna maya mothe ndĩnamo. Ĩĩ, ũyũ wa nĩ Kana mũrogi. kana nĩwe ũrehete Kana mĩthaiga. nĩitamenyaga. Rĩu rĩ, tondũ mũndũ wĩna depression nĩ akoragwo na mind negative, gũtirĩ ũndũ wonaga mwega, maũndũ mothe nĩmo nĩ moru, koguo ambĩrĩria gwĩcirĩria ciana ici, agecirĩria cũwe, agukawe, andũ aingĩ, no hĩndĩ ĩyo mũndũ nĩ agũrũkire tondũ depression Mũtumia ake nĩ- angĩmũnengera tarĩu kwa mũhiano, my love, my dear, whatever ũrĩa maragĩtwo. Nĩ rika, nĩ rika rĩa They. kũrenda niĩ rĩreta na maũndũ ta macio. Andũ ithuĩ tũrĩ, we are ancient. Amũnengere ciringi 200, amwĩre mũndũ wakwa thiĩ wenjwo, kana ũka tondũ ona kũrĩa andũ maraikara rĩ, rĩu no kũrĩ tũnyothi. Ona ndũkũmwĩra Ona athiĩ njo. njo. Ndũkũmwĩra athiĩ njo. Tuge kwĩ mũthuri. Rĩmwe rĩ, ona no kuga eke tũthiĩ ũguo tũcerange ũguo kũrĩa Tũkerange. twathiaga tũkanyua kahũa rĩ, kaĩ tũthiĩ tũnyue kahũa, na ndũkamake, eh? Nĩ ngũrĩha. Ũka reach to him. Kana ũmũnengere arĩhe arĩ we aigue wega. Ona rĩmwe no wĩragwo ta nyitĩra ici nyambe nginya harĩa nĩ ndĩroka, eh? Nona no ndũnamwĩra atĩ rĩha, no wamwĩra tareke nyita hau ũguo ĩ, nyambe nginya harĩa. Rĩu mũthuri ona wĩtoka rĩ, nĩ na ithuĩ nĩ twendaga kwĩihũria. Akanengerana, nona ũkageria kũ reach out to this good person, geria kũmũrora hĩndĩ ĩrĩa mwacemanirie, wone kĩmũndũ gĩkĩ rĩu ũreta kĩmũndũ kana kĩrĩ nĩ mũndũ mwega, nĩ mũndũ mwega. Eko nake mũhiki ũyũ na gũkũ nja nake nĩ arona, rĩu a Nakĩriganĩirwo. A mwarimũ nĩ arona. Nakĩriganĩirwo waihũra. Akompea na ũrĩa ũrakoma gĩtĩ-inĩ. Na nĩkĩo tũrauga gĩthomo gĩkĩ tũraria ũhoro wakĩo rĩ, nĩ kĩagĩrĩire kũrĩ kila mũndũ, nĩguo ũcoke ũmenye maũndũ ta macio, tondũ mũndũ ũyũ no ũrĩa Mũndũ ũyũ ena potential o ĩrĩa. We mwene rĩ, reke tweherie mũtumia, we mwene nĩ atĩa angĩka, tondũ no kuone aratwĩrorera? We mũthuri ũcio rĩ, ngũiguĩte kabuyu kiuga umagara tu. Umagara ona gũthiĩ na barabara ũguo, wahota gũthiĩ barabara wone mũndũ ũngĩ waci gũgũcinda, uge haiya ĩkumbe ona tondũ ndĩremena rĩ, no iguire ĩrĩa kwĩmena, rejection, shame, wanjĩrĩria kuona onawe mũndũ wa bata. Kabuyu tathikĩrĩria Njenga, hena mũndũ watwandĩkĩra message haha na ndiũĩ kana gĩkĩ tũgũgĩkua carry forward. "Morning, it's very true, the current generation is so much exposed." Ũcio nĩguo aratwandĩkĩra. "My son ũrĩ high school, mũthenya ũngĩ areta ithe." Ara? Aramwĩra atĩrĩrĩ, aramũikaria thĩ, aramwĩra about atĩ just another day, my son ũkĩrĩ high school took me through about his rights. Ũigua Njenga, and every role ya mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ nake na ũrĩa wĩ mũtũrĩre-inĩ wake, and he separated wĩra wa ithe na responsibilities na cia na cia mũrutani. Ai jo atĩ araro jo kũraya ararora auga atĩrĩrĩ, "Hi, anga parenting ya rita rĩrĩ rĩ, ũrĩa ũkugaga anga tũkwenda gatũmĩrore na njĩra ĩngĩ." Nĩ kwenda atĩrĩrĩ, metĩkĩre gĩthomo, na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, ta rĩu makanitha-inĩ, tondũ nĩkuo mathiaga mũno rĩ, na kũrĩa ma temples na kũrĩa mũthigiti rĩ, andũ aingĩ nĩkuo mathiaga kanitha. Thaa ici ũrĩa ũreciria andũ arĩa mokaga kũu, Njenga, ta njĩra kanitha wa andũ 3000 rĩ, nĩ tũhothe Sunday 100, o mũndũ 100, twĩna mbeca cigana? Ngiri Ngiri magana magana matatũ. matatũ. Na tũrahothwo Sunday, twĩna makanjũra maigana? Tondũ woya wa digiri rĩ, ona ndũkĩmwambie na ngiri 60. Twĩna makanjũra igana professional atano, na nĩ Sunday ĩmwe. Let us rethink macukuru namo rĩ, wĩna aciari magana, ciana 900, koguo aciari kana guardians nĩ kĩi, mũciari nĩ arute 500 kana ona 100 rĩu rĩmwe, nĩ mwandĩka professional counselor. Why I say in Africa we have a problem, rĩu haha nĩho njaragia ngoneka ta ndatuĩka advocate wa maũndũ, nĩ kwaga gwĩciria outside the box. Nginya kanitha ĩyo, mũtungatĩri ũyũ ndathomeire counseling, no ũrareherwo maũndũ ta maya. Akĩrĩ we dadi wa Akauga kanitha. ũcio he ngoma ĩ kũu kwanyu, koguo ĩyo nĩ tũgũka kũhoya yu yume moga mũkahoya, mũthuri ndarauma nyũmba. Yo, ũcio nĩwe dadi, nĩwe moĩ. Reke ngwĩre, na haha nĩho tũrauga atĩrĩrĩ, gĩthomo gĩkĩ mũrehagĩra andũ haha gĩkĩ, mũtiũĩ nĩ mĩciĩ mĩigana mũcenjetie. Ta niĩ no njuge nĩ mũtũmĩte menyeke mũno, mathiaga kũndũ na rĩmwe ndĩhithanĩtie ngekĩranio ũguo, no njĩra ona rĩngĩ ũgeithie Njenga na ũgeithie Waihũra, wanyita mũtũteithagia mũno. Ona ta rĩu hau ndĩrathiĩte hau ũguo ndaria rĩ, tondũ ndĩrathiĩte o ũguo gatumia tu ga gĩcagi kũrĩa rĩ, ndaria nĩguo maraugire ĩ karĩ ũrĩa tuonaga Inooro, karĩ ũrĩa makoragwo na Njenga na Waihũra, tondũ nĩ mathomaga kaũndũ haha. Koguo korwo makanitha moerera. Nĩkĩo Angĩkorwo ũramĩta piũ piũ, university. Ĩ nĩ ya kĩmũrĩ, korwo no moerere, tondũ andũ aingĩ nĩ mathiaga kanitha namo macibũ, na nĩ ngenaga nĩ cibũ wa gwitũ, tondũ nĩ endete mũno gũthoma counseling, na nĩ athomaga rĩrĩa oneka mathome, tondũ makesi marehagĩrwo mamwe ma SGBV, sexual and gender based violence. Cibũ ona ndamenyaga atĩ ũyũ kumbe nĩ depression imũnyitire, na tondũ nĩ depression rĩ, agĩrĩirwo nĩ gũkorwo na counselor hau. Nona chiefs camp kwanja kũu gũtiagĩrĩirwo nĩ kwaga kanjũra, borithi ndĩagĩrĩirwo nĩ kwaga professional counselor, thibitarĩ onayo the same. Na okorwo ĩno tũreta SHIF, nĩ tondũ tũraumire NHIF, ndĩrauga Njenga, angĩkorwo ĩno NHIF nĩ ngũingĩra ngaheo ndawa, nĩ ngũingĩra thibitarĩ ngathecwo cindano, onakuo nĩ nyingĩre heo kanjũra ĩno, angĩkorwo nĩ ndĩhagĩra NHIF, nĩ tondũ meciria, there is no health without mental health. Tũtikahenio nĩ mũndũ atĩ nĩ ngũkorwo njiganĩire ngacĩire angĩkorwo gatongoria gĩakwa gatirĩ sawa. Mũtigeterere nginye Mathare, ta twara mũndũ Mathare thaa ici wone ona nĩ megũkũrega Njenga, tondũ mbeca iria nini ũngĩrĩha Mathare nginya mũthĩni wa Kangoya ciĩte ngiri 30 per month. But Iria nini. cindano ya mbere ya mũndũ atwarĩtwo Mathare. Tũtige gweterera makinyio kũu. Ndakinya he cindano. Ah, ah. Atĩrĩrĩ. Ndakinya kwĩ Nĩngwenda ndawa. gũcokia Ya kana kau. kuga ũhoro wa kana gaka. Tũkĩrĩkia, tũkĩrĩkia, tondũ no nginya tũrĩkĩrie. No ugire wega twĩ ancient. Ithuĩ tuonire TV ya mbere tũgĩthiĩ form 1, form 1 twĩna mĩaka ikũmi na ona iratũ. Ona iratũ. Haya, ciana cia thikũ ici cirona TV rĩ, kaciarĩrwo Ena gadget. Mataneti. Ena gadget. Kakĩhingũria maitho ũguo, kĩndũ kĩa mbere nĩ TV, kĩndũ kĩa mbere nĩ gadget. Rĩu we information ĩrĩa wonaga wĩ adolescent rĩ, kana gaka karanjĩrĩria kena 0 years. Rĩu agĩkinyia mĩaka ĩno ya high school, 14 years kũu ũguo rĩ, ena information ĩrĩa we wagĩire nayo wĩna mĩaka 50. Koguo ĩno nĩ generation tofauti, na ndũngĩtũmĩra formula ĩrĩa watũmĩrire generation yakwa kũgeria gwĩka atĩ mwana ũyũ nĩ kũmaanisha either ũcoke cukuru na nĩ cukuru ta ĩno kĩmũrĩ ĩno university ĩguo ũmenye ũrĩa ũkũhandũ kana gaka, tondũ kamũndũ gaka kena information nyingĩ mũno. Information nĩ koĩ ũhoro ũrĩa ũhapenaga Kenya, mabũrũri ma nja, everywhere. We wamenyire gatũra-inĩ gaku, eh? Mũkuru ũrĩa ũngĩ wĩna mĩaka 14 ona ndwamenyete kilomita ta 50 kana 15. Rĩu nona generation ĩyo nĩ kĩndũ tofauti. Koguo mathabu marĩa watũmagĩra hĩndĩ yaku ndũngĩmatũmĩra Timo rĩu. Maya, timo maya. Atiriri, nĩ ngenda mũno tũthiĩ na mbere na ndereti ĩno kiumia gĩũkĩte, tondũ maũndũ nĩ maingĩ, ciũria nĩ nyingĩ, nginyanagia na rĩu twĩna ciũria makĩria ma 900, andũ makĩũria ciũria. Koguo imwe cia ũmũthĩ nĩ tũkuoya tũgagĩtwara mũthenya ũcio. No tũkarĩrĩria ũhoro wa maũndũ wekirwo wĩ mwana, njigua ũkĩmeta Childhood childhood trauma. Traumas. Niĩ tani childhood trauma yakwa njamba ya wĩra nĩ arimũ nĩ matũtũmaga mandathi mwĩ muto kuma Kĩbĩcĩkũ Primary School. Mwarimũ watũtũma indathi, ũgatiga agĩthomithia, ũthiĩ ũgĩre mandathi hakandetagwo kadasi. Nĩguo ona gĩa kũrĩanĩria nakĩo thaa inya. Ĩĩ. Na nyama matũtũma ha Shadrack. Ndũgũthiĩ ũkĩrĩaga kanyama. Rĩu ũrĩ ũka ũkĩnungagĩra indathi rĩrĩa ũkĩnungagĩra indathi rĩrĩa Ũhita. Na niĩ ndeĩrire marĩrĩa nganeneha mangarĩaga cai na indathi. Ndatigire o ndaingĩra mũkawa ndamba gwĩtia cai na indathi. Kũrĩhia. Childhood Kũrĩhia. trauma. Na ngona atĩ ndatũmwo indathi na ndanengerwo cĩnji, karigwo katangĩgũra ciothe. Na nĩkĩo gũtũma kĩmwana ta kĩrĩa indathi, ũgakĩra ta thiĩ ũndere indathi. Rĩu Tondũ rĩ- ũrageria kũ replay ũrĩa wekagwo wĩ kĩmwana. Maya nĩ tũkũmarĩrĩria, tondũ nyingĩ tuoka nginya wĩra-inĩ ũyũ tũrĩ anyinyi mũno, ũgakora arĩa wakora editors marĩa igũrũ rĩaku aragũtũma ũmũgĩre nguo anga Mbure. laundry, agagũtũma ũmũgĩrĩre ranji, agagũtũma wĩke atĩa, tondũ nake ũguo nĩguo ekĩte atĩa. Childhood traumas nĩ tũgaciarĩrĩria mũno na ũgima wa meciria. Njamba ĩra tũrerwo tũrĩkĩrie hau nĩ ũndũ wa mathaa gũthũka. Thank you tuma na ndagĩtarĩ Susan Gitau kuma kũrĩa Nazarene, na mũtarani na ningĩ Njoroge wa Kahenya kuma kũrĩa Nazarene. Nĩ tũrĩgwĩta hĩndĩ ĩngĩ tũrĩkanĩre ũhoro wĩgiĩ online tau tũtinarĩkania. Mwarimũ, ĩyo tũkũmĩiga nĩ ndigĩrĩri Njenga. Ĩĩ, hena ndigĩrĩria. Ĩyo nĩ unfinished business, no ndĩgagĩkorwo ci trauma. Acha ndĩgĩkorwo trauma. Ithuĩ twĩna Njenga tũtikĩtie ũndũ ũmwe, handũ ha kũhumbwo mathaga ma maheni tondũ ithuĩ kaba gũcoka cukuru, tondũ nĩ kwagĩrĩire. Hwainĩ tũgũkorwo na ndagĩtarĩ Kĩnuthia Njenga na Njũgũna wa Irumu na niĩ kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ. Thimo 16 kamwariga ithatũ: rekagĩrĩria Jehova maũndũ mothe marĩa ũrĩkaga, nayo mĩbango yaku nĩ ĩrĩgacagĩra. Rekagĩrĩria Jehova maũndũ maku mothe marĩa ũrĩkaga, na mĩbango yaku nĩ ĩrĩgacagĩra. Nayo Kenya Power, Njenga, kũrĩa tugire matũra ma kũrĩa Croton, Kenya Power na Maram na kũrĩa kũngĩ, ai teithiai andũ acio makakorwo mena thitima. Asanti, asanti, nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno. Nĩ ingĩenda tũthiĩ na mbere, tũthiĩ na mbere ũrĩa wothe tũngĩhota, no mathaa nĩmo mathiĩte. Hai kĩmũrĩ, niĩ ndĩ na mũthuri over 20 years, ta mĩaka 2 rĩu tũtũraga tũrumanaga. Ndĩrarĩkirie kũmenya nĩ kũmba nombanĩte na ena 80 years. Nake ũyũ angĩ akauga head surgery, his speech was normal, now he's slowly regaining his speech, but he's very emotional, very emotional, and he's and has depression signs, the kind of, that you're explaining. Please advise. Na nĩ njũĩ twacoka nĩ tũkarĩrĩria maya na mangĩ maingĩ. Ici ciũria ciothe nĩ tũkũiga. Mũtindie thayũ mũngĩra ũrĩa magũkumia, nake Jehova Ngai amũrathime. Kumanagia na haha ndĩmũtware studio B kũrĩa nakuo tũgũkorwo tũkĩingĩra nĩ ũndũ wa uge waku. Ũririkane we uge waku ũkorwo ũkĩũheana kahinda gatarĩ kũnene. Tindĩi thayũ.